Ndeto cia mũkonyora. We tareke tũigue njũkĩ no kwauma na pointi. Mũkonyo rĩ. Ndũrĩ handũ ũrokĩra. Ndarĩ mũndũ. Mũkonyo we mũkonyo Jesu agire mũkonyo atĩa? Reke ndĩkie, reke heane ũhoro. Ĩ, tũhe ũhoro. Mũndũ ndĩranduĩkĩria mũno, arenda kũnduĩkĩria atĩrĩrĩ, atĩ Jesu ĩ, arĩ na mũkonyo. Jesu ndarĩ na mũkonyo. Aciarĩtwo nĩ aciarĩtwo nĩ Roho Mũtheru wa Mbũi wa Karanja. Marĩtwa make agua matatũ. Mary Wambũi. Mary wa Mbũi wa Karanja. Etagwo Mary, baima mũkehĩta mũndũ mũmwĩrorere atĩ. Ĩĩ, etagwo Etagwo Mary wa Mbũi wa Karanja. Na na mũtumia ũyũ ĩ, nĩwe nyina wa acio maikaranĩtie nĩ a nyina ũmwe. Ũyũ nĩ mũrũwe. Athuri aya rĩ, twanyitanire nao. Nĩ ũngiga ũyũ etagwo Mary wa Mbũi, ena mĩaka 64 nake nĩ single. Ĩ, nĩ ũkuona ũyũ kana ũyũ? Nĩwanyita rĩu Ĩĩ. chairman, nĩwanyita nake mũtumia ũyũ. Ĩĩ. Ĩĩ, mũtumia ũyũ nake nĩwaigua. Nake mũthuri wake ndarĩ ho. Ĩĩ. Nĩ ũkũmwenda? Ah, ũyũ nĩ cũcũ. Nĩ mũtumia wa niĩ nĩ cũcũ. Ĩĩ. Ĩni. Atĩa? Ti ũguo nĩ mũtumia nĩ cũcũ ũyũ. Akĩrĩ mũnini gũ Ĩni. mũnini gũgũkĩra. Ti mũnini. Eh? Ti mũnini, nĩ kuma na ite-inĩ. Atĩ kwĩna wiki wa kuma na ite? Hello, how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited. Now, I have a question for you. Do you have a plot or a property that you have always wanted to develop, but you are not able to develop because of money challenges, or you do not know who would implement that for you hassle-free? Good news for you. That is exactly what we are doing at Promito Limited. We give you 70% financing of every construction project you would want to undertake, and we also implement it for you because we have engineers and contractors in-house to do that for you, and we share with you all the photos throughout the journey, and your work is only to kulipa pole pole. We use our money and we ask you to pay that later. We do this up to 7 years or 10 years if it is commercial. All you need to do is to open a construction account with us, which you can even start saving bit by bit as you accumulate your 30%, or you can put together the 30% at once. You can reach us at 0729 506 506 or write an email to us at info@promitolimited.com just to inquire about what we are doing. I'm sure you have seen our work elsewhere, and basically that's what we can do on your vacant property. It is time ya kujenga na Promito. Thank you very much. Thank you. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtwana hamwe na ithuĩ. Rĩu twĩ gũkũ Jimmy. Na ndingĩgĩtarwo gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa ogĩ na ndingĩtarwo gatagatĩ ka andũ arĩa akĩgu. Ndĩrona hena zaidi. Ĩĩ. Yes. Karibuni sana. Ehe. Tũrĩ o gũkũ mwena wa Kiambu. Hakuhĩ na Mega Estate. Ĩrĩ haha ũguo mbere. Coka coka thutha master tuonane na Jimmy. Good. Ehe. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu tũreka ground breaking. Ĩĩ. Ta ũrĩa twekaga kũrĩa kwanyu. 17 days ago. 17 days ago. Eh. Rĩu twĩ gũkũ tũgĩka ground breaking. Eh. Tũreka ground breaking ya 4 bedroom hybrid. Ĩĩ. Kamau nĩ ũkũmonia nĩ ĩrĩkũ 4 bedroom hybrid. Nyũmba ĩno rĩ, ya 4 bedroom rĩ, tuge tarĩ ona tũtige gũthiĩ kũnene. Mũndũ ta mũndũ ũrĩa harĩ andũ arata aku amwe njũĩ makĩte itekwenda gũtinda ngĩmagweta marĩtwa twakĩire nyũmba ĩno rĩ, mamĩonaga na 8.6, 8 point something nyũmba ĩno. Rĩu as we speak rĩ, nyũmba ĩno ĩroka 10.11 million. Na ti gũcoka ĩgũcoka thĩ. Kũrĩ mũndũ ũkahũthĩra nyũmba ĩno. Ĩ 20 million. Na no ũkorwo no Ĩ double the atũiguaga. money. Ĩĩ. Rĩu nyũmba ĩno rĩ, Eh. is a 4 bedroom house. Eh. Kamau nĩ ũkũmonia ĩhana atĩa. Is a 4 bedroom house. Okay. Eh, eh? Ti mĩeri ĩna. Eh, eh? Nĩ mĩeri ĩna. Ĩ gwakwa na mĩeri ĩna. Eh, Ĩĩ. Those are other 120 days. Ona good. Yes. Rĩu ũkona mĩeri igana. Ĩyo rĩu nĩ ya kũrĩa Kĩmende. Ĩno nĩ kũrĩa mĩeri ĩtandatũ. Ĩno nĩ ya ĩno nĩ ya 6 months because this one is bigger. Ĩno than nĩ that nene one. nĩ mansion. Rĩu ĩkĩrĩka ĩ, ĩkũrĩka nĩ mbeca igana tondũ no ũkorwo ũĩ nĩ ta kaũndũ. Rĩu ĩno ĩkĩrĩkĩrĩra rĩ, Eh. ĩgũka around 11.4 million. Na ĩrĩ nĩ ningĩrega tondũ no igua nĩ ciuma theri irathi ciambatĩte kwa igũrũ. Harĩ nyũmba ĩ nĩ rekĩrwo ndinyi. Atĩ ndingi ndinyi. Ĩ ndinyi ici cia kĩrĩa cia kwambatania cuma icio cia igũrũ. Tondũ ona niĩ nĩ ngũmenya menya. Cuma icio cia kuohanio ĩ ũguo ĩ ta rora cia kuohanio nĩ yanyita na itingĩ kũrĩa thĩ ciĩtagwo bira. Ĩĩ. Ĩĩ. Ĩĩ mbeca nyingĩ mũno. Haya rĩu haha Jimmy, this is a new site. This is a new site. Ehe. Nĩ nyendaga ngakuonia wĩra ũrĩa rĩrĩa tũtarĩ nayo ũkamenya ũkonia baratha kũrĩa tũtindaga tũkũtindaga tũgĩka atĩa na mĩako ĩ master kana atĩa atinda akĩona mĩako nĩ Master atĩa ũrikere akuĩrĩirwo. Utaga kũbia Ĩ ugire tugire master akuĩrĩirwo nũ? Akui mwarĩ wa nyina ĩ. Mwarĩ wa nyina ĩ. Arĩa mamwĩtaga mama ĩ. Thikĩrĩria, arĩa mamwĩtaga mama ĩ. Mwanake wake Rĩu akuĩte. No akuĩte. Nĩguo kwĩrirwo chiama, nĩguo kwĩrirwo. Aca we amba ũhorere we tũtwarithie kahora chairman. Arĩa mamwĩtaga mama ĩ. Arĩa mamwĩtaga mama ĩ. Mũirĩtu wake mwanake wake no akuĩte. No maheirwo ũhoro na gaciko. No. Atĩrĩrĩ. Wewe ndũrĩ your sister. Ah, Ndũrĩ your sister. Atĩrĩrĩ, Eh. twega mũndũ aheo ũhoro waingĩrĩra gũtũ gũkũ ũkaumĩra. Nĩ kũrorerwo atĩrĩrĩ. Nake njuge no Kĩgwete gwete tũigue. Mũtige kũrũga. Gweta gweta. Ndauga mwanake wa my sister mũtumia wake. Mũtumia wake. No tiugage atĩ nĩ O wa your sister. Wa mwanake wa my sister. Wa my sister. O mwanake. Ũrĩa ũngĩnjĩta mama Ĩni. mũtumia wake. O mũtumia wake. O ndaigua nĩ mũtumia wake ũkuĩte. Ũrĩa ũngĩgwĩta mama, mũtumia wake nĩwe ũkuĩte. Ĩĩ. Tũrauga. Ĩĩ, ĩĩ, ĩĩ. Mũtumia wake nĩwe ũkuĩte. Nĩwanyita? Ũrĩa ũngĩgwĩta mama, mũtumia wake nĩwe Nĩ tũraũchinya wĩra tũthiĩ. Nĩwanyita. Nĩwanyita, mũtumia wake nĩwe ũkuĩte. This is a new site. This is a new site. Ehe. Na nĩyo rĩu tũrakĩra launch ũmũthĩ. Like I said, is a four bedroom hybrid ĩrĩa tũtaga hybrid tayo kama kumonagia rĩu ĩrathiĩ na around 11 point something na ngwĩraga atĩrĩrĩ hĩndĩ ona nĩ ithuĩ tondũ mathogora maitũ makoragwo thĩ kidogo nĩ ũndũ wa kĩrĩa twĩtaga na gĩthũngũ economy of scale, nĩ ũndũ wa gũkorwo tũraka nyingĩ mũno rĩ, so the orders na kĩgwĩ kũndũ surprise igũthiĩ ikarengana no ũmenye gĩgakorwo nĩ gwaka ũraka kũndũ ũkĩambĩrĩria ũguo rĩ, tarĩu the average price tarĩu ĩno nĩ nyũmba ĩna around 242 square meters, 242 square meters rĩ, na mwaka ũthimagwo na square meters rĩ, ũngĩ multiply na an average ya kĩndũ 50,000 nĩ mbeca cigana? 242 Ũũ ona square. nĩ imire cuire ndarĩ na ũhoro rĩngĩ. Haya. Kĩo tarĩ ũguo ũroiga. Ũngĩkĩra ũguo rĩ, nĩ ũkuona atĩrĩrĩ times 50,000. So those are 12 million. That's an average of that house. No nĩwona ithuĩ 12.1. Yes, nĩ tũgũkũhonokeria kĩndũ 700,000, 800,000 mwaka. Na hĩndĩ ĩyo we ndũrĩ na stress wĩ nacio. Hĩndĩ ĩyo ndũrĩ na stress, ndũrĩ na stress atĩ cia mwaka ũyũ kana kĩ. Ũrorio. No, eh? Tarori cigana haha ũguo? Mahiga kĩ? Tarori cigana ũguo? Tũmathimaga na biti. Ĩĩ. No karori ta 10. Ĩĩ, makĩria. Kwĩna makarani andũ a gũtara Na mĩthanga na kĩrĩa. kũmenyeka nyũmba rĩrĩa indo iria ĩkũrĩa angĩaga gwĩka ũguo nĩ hathara angĩthiĩ. Tareke rĩrĩ, by the way, ũguo Njoki arauga rĩ, kũrĩ mũndũ wĩtagwo QS wa gũtara ũguo. Reke ngũ introduce gwĩ Swahili. Hebu karibia mkiwa na Geoffrey. Swahili, kindly come and explain something to us. Angĩthiĩ hathara mũno. Anga no ndangathe na gĩthũ. We thank you very much. How are you, sir? You're very fine. This is This is Geoffrey. This is Geoffrey. This is Swahili. Swahili, I have been listening. Your name being mentioned. Nĩngoretwo ngĩthikĩrĩria. Karibu sana. So Swahili is our one of our lead QS and a project manager at Promito. He's a QS by profession. Okay. Hebu akuelezee exactly ni nini tunajenga hapa, tunafanya nini. Eh, Karibu sana Swahili. Okay. Uh-huh. So basically we are doing a four bedroom Okay. a hybrid house. And kindly understand this man, you know, you continue. Ni sawa. Chairman yauga atĩ mbica ndĩendaga kũrorwo. Arenda So kũigua it's a four bedroom hybrid house. Okay. As you can see at based on the foundation work. Okay. Today was day one excavations. Monday we start now the concrete work. Okay. By Saturday tutakuwa tumekorogea slab ya hii nyumba. Okay. Yes. So it's four bedroom house. It's a four bedroom house. Okay. How long are you expecting maybe to stay here? Here we'll be here for 4 months, but based on maybe client preferences on finishes, that is in terms of now tile works, cabinetry, that now that is what now may prolong the project. But 4 to 6 months we should be done with the project. As you continue with the project, maybe I think I need to change something. Okay. Am I allowed maybe to make a suggestion of what I want? Yes, you are allowed to make suggestions. You, for example, like the client wanted we make the pantry a bit bigger. Okay. Which was done today on site because she was present. She had also requested we make the washrooms a bit bigger. Okay. That has also been implemented today. And in case any other change that she requires that does not have any structural structural does not have any structural impact on the house. Okay. That can always be implemented. So you always do according to the customer's expectation. Yes. Wow, that's beautiful, Jimmy. I think anga no njarie gĩthũngũ. Ũthiĩte wega mũno, thiĩ na mbere. Kamũigua Ũrarangĩtwo nĩ no matu. Chairman, ndũkĩmũrie kĩũria Mũrie kĩũria we ũyũ nĩ we na no ũyũ ndaragia nĩ gĩkũyũ. QS witũ, ta mũrie kĩũria na gĩthũngũ. Ũhoro ũcio wothe ndaigua. Mũrie. Mũrie kĩũria kĩmwe. We nowe ũngĩhota kũmũria kĩũria. Haha nĩ mĩeri ĩna. Eh. Mĩeri 5 nginya wa gatandatũ nyũmba ĩkorwo ĩrĩ. Eh, mũrie kĩũria kĩa mwaka He kaũndũ ũkũragia ka mahiga nĩ ta Mũrie. maigana ta mũrie. Mahiga ta rori cigana. Mũrie Ndaigua ndangĩigua gĩkũyũ. Mũina gĩthũngũ. Botige mũrie. How many rows of this stones? How many Lorries of of stones. that rori ciĩka atĩa ndũkĩmwĩre. Of stones, how many? Of stones. Eh. Foundation, we might require around 1500 to 2000 pieces. Yes. They are measured according to the feet. And Yes. sand, Yes. sand. Sand, we it will depend. Oh, yeah, we cement. Ndũkĩmũria cona. Cement. We anticipate to do around 90 bags for the slab. Yes. Okay, sawa. Okay. Hili sawa, eh? That's enough. Thank you so much, Swahili. Chairman, nĩ ũgũthiĩ Europe no igue. Eh, eh. Yani kĩndũ kĩu gĩtarĩ ho na mũtu mũgĩta atĩ nĩkĩongagĩrwo mũga to mwaka mũngĩgua mbeca icio nĩ ikĩragia. Ĩĩ, ĩĩ. So they always have an allowance. Yes. Okay. Rĩu tũkĩrĩkĩrĩria ũguo rĩ, nĩgetha Swahili akwĩre ũguo rĩ. Eh, So nĩ twokĩte site visit haha na tũkĩ establish the properties here. This is a big estate. Neighbors nginyagia arĩa marĩ gũkũ ũguo. Tũgoka kũ establish this is road soil. Ĩkwenjwo atĩa, site plan ĩgũkorwo ĩhana atĩa. Ũngĩaga kũbanga wega nĩ ngwĩraga no waste gũkũ guothe. Rĩu mwene ona angĩaga gũka haha rĩngĩ. We agoka nyũmba ĩkĩingĩrwo. Ĩĩ, ta rĩu Ĩ, ũyũ ako ta sawa. rĩu ũyũ mwene rĩ nĩ arathiĩ nja kwa kahinda, nĩ egũkorwo atarĩ gũkũ gwa Nja kahinda ya kĩ? ya bũrũri. Nĩ kũrĩ nja njigĩ, kũrĩ nja ya kĩhiko, kũrĩ nja ya bũrũri na ya kanitha. Na ya kanitha. Ehe. Rĩu agĩũka rĩ akora mũciĩ wake wĩigĩte na no gũka gũtũhũrĩra thimũ agĩũka akauga nĩ ngwenda nyũmba ya mũthemba ũyũ, nĩ ngwenda nyũmba ya mũthemba ũyũ, nĩ ngwenda ndacagũra ĩno no mũthondeke gachange gaka na gaka itoguo rĩu Swahili arakwĩra. There was a bit of changes at the pantry area, at the dining area. There is a way she want Pantry nĩ kũ? Pantry nĩ kanyũmba karĩa kariganagia na riko. Nĩ ĩragweta karĩtwa kangĩ. Ndũgũtũgiria twĩcirie, ndũgũtwehera meciria. Ehe. Na rĩu rĩu toguo Swahili akwĩra atĩrĩrĩ, rĩu we are done with day one. Rũciũ rĩu nĩgetha Swahili organize maybe nĩ akũhe flow of works ũrĩa ũgũkorwo ĩhana nĩgetha nyũmba ĩno ĩkorwo ĩ complete. Do you Toguo have maybe Kamau a schedule aramonia. maybe of the flow of work that you are going to use here? Yes, we always share the works program with our clients. Okay. Basically, foundation works and structure works. We are the ones to deal with it. But now, once the house gets to finishes, that is where majorly now it's between Promito and the client. For example, now, if it comes to things like tile works, we will always share with you 4 samples of what you want, what you can choose. Then based on what you want, that is what will be implemented. Same thing with even cabinetry. We will share with you the catalog of boards. Then now you are the one to choose maybe the type of boards you want. Like our project in Kerugoya, the client opted for summer oak kind of wardrobes. Those are what were implemented. For example, in Kakuzi, the client wanted a grayish look for wardrobes. That was what was implemented. Same thing with also paintworks. We'll always share with you a catalog either from Duracoat or Crown for you to choose. But for the structure works and the shell bit of the You are the one house, who is going to do it. Now we always implement it, but we always share with you a report every fortnight or every week on how far the progress is going, how the project is ongoing, and what you anticipate to see in the coming weeks. Yes. Maybe can we get the last question from you so that we can go to the next level? The last question from you, Chairman, kindly. Ask well. Nyumba kama ile. Nyumba tena gitikere. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, ũria ũyũ na gĩthũngũ nĩgetha agũcokerie nĩgetha eke atĩ mũrie na atarakĩigua. Ũrenda kũmũria nyũmba ĩrĩkũ? Aria mũrie na gĩthweri kana gĩthũngũ. Ĩno yake ĩna mabati. Ĩno mabati. Ũngĩmĩona mbica-inĩ rĩ, ĩna mabati. Ĩgũkorwo ĩhana ũguo. So mwĩroreri wakwa what we are tũrakuonia haha, ĩno nĩ structure ya nyũmba ĩno yambĩrĩria immediately oro haha. Can you imagine? Nyũmba ya mami ĩrambĩrĩria 17 days ago na nona harĩa ĩkinyĩte. Now we have another project day one. O tũgĩkuonagia oro hau ũguo nĩgetha you know you get to know what we are doing nĩgetha ũhote gũtwarana hamwe na ithuĩ. So wetereire kĩ? Take advantage of the opportunity that we There have. are many projects that we are doing. Swahili will tell you that. There are so many projects that we are doing here and there. Na twĩkaga ũguo nĩgetha mũndũ wothe one atĩrĩrĩ, we nĩwe ũtambĩrĩirie. Andũ aya aingĩ ao rĩ, mambĩrĩria kũhingũra construction account, akĩambĩrĩria kũ make savings bit by bit. By the time tũrauga atĩ nĩ akwambĩrĩria gwaka rĩ, already nĩ ahotete gũ save the 30% ya mbeca ciake, kana akoria ta ndorera rĩu nyũmba ĩrĩa ndĩrenda mbeca cigana, nĩgetha amenye nĩ top up ya 30% ya mbeca cigana. Nyona ndĩrera andũ atĩrĩrĩ, tiga kũnoga, this is the opportunity. Ona ĩkorwo ndũrabanga gwaka mwaka ũyũ, just open account with the Promito, wĩikagie mbeca ciaku kũu ũguo. Mbeca icio nĩ ciaku na mwaka ũgakorwo ũrĩ o waku. Nĩgetha magĩũka kwambĩrĩria rĩ, ta rĩu niĩ njeterere ndĩkĩrie nyũmba ya mathi, nyambĩrĩrie hingũre yakwa na nĩ nyambĩrĩrie wiki ũguo. Ĩni handũ ha landlord ndamuona ũguo tũtingĩruga nyama. Rĩu wahethũra ũkagwa atĩrĩrĩ, handũ tũrĩa waitaga indo harĩa ciuragio nĩ mbura ĩ, nĩ mbeca icio ũtangĩoya ũikie kwa Promito. Ũria ũyũ kĩũria kĩa mũico tũthiĩ. Ũguo nĩguo njiguaga, so tuwe. Ũria ũyũ kĩũria nĩgetha tũthiĩ kĩa mũico. Ngauga atĩrĩrĩ, inasema ngauga ũũ, handũ ita harĩa indo ciaku Ũũ ndaiguaga. Ũyũ ndangĩigua kĩ. Kanyambe ndĩkie ũhoro. Ũrarĩrio kana ũre? Gũcoka njoke ndĩkie thutha-inĩ. Handũ ũtũra wĩitaga mahiga harĩa, kagoto, mĩthanga, ĩtũre twara mũthanga ũthiaga na maĩ. Watuihire ũgĩtuĩka tĩri. Rĩu ũtangĩtwara mbeca icio ciothe ũcokanĩrĩrie, ũtware kwa Promito. Wambie gwakĩrwo na nyũmba ĩyo nĩ njega, tondũ ũngĩaka kũndũ kũrĩ na andũ aingĩ, ũgĩtara mbeca, mbeca ikaingĩraga mũhuko waku. Mbeca icio werwo nini, na icio ũtuĩrĩirwo ũgaturanĩra. Haya, ũria ũyũ kĩũria tũthiĩ nĩ we nĩwe wa mũico kwaria haha. Mũrie na gĩthweri kana gĩthũngũ kĩũria. Onake nĩ anjũrie. Onake no mũndũ ta niĩ, nĩ anjũrie ona niĩ. Tondũ ndamba kwamba kwarĩria harĩa ũhoro wa Promito. Ndauga atĩrĩrĩ, handũ ũtũraga hau ũitaga mahiga na andũ. Itũra ciuragĩrwo harĩa. Tũtangĩoya mbeca icio tũre kwa Promito. Nĩ ũrorio kĩũria. Nĩ ũkwendaga kũũrio kĩũria rĩu, reke ũrio kĩũria. Nĩ akiuge, nĩ auge. Mũrie. Onake nĩ anjũrie. Nĩkĩo aroria rĩu. Unasemaje? What do you want to know about the project? What do you not? What do you want to know about the project? Hii budget inauliza manager ninamuuliza akasema nyumba hii inatumia milioni 12. Ni pesa nyingi hiyo. Ndonacokia kĩũria gĩake. Auria atĩa? Can you ask him question? Aroria atĩa? Listen, listen. Kĩakũria kĩũria rĩngĩ. Ĩĩ. What would you like to know about this project? Arauga atĩa? Aca, cokeria. Ũngĩacoka ũnjũrie atĩrĩrĩ, tigũtheka, tigũtheka. Ũnjũrie atĩrĩrĩ, arakũria ona nona. Aca, ĩhĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Ũngĩacoka Arakũria atĩrĩrĩ, Jimmy mũtarĩrie ũrĩa arorio. Akũria atĩrĩrĩ, nĩ atĩa ũngĩenda kũmenya wa project ĩno? Niĩ nyumba hii inatumia pesa ngapi? Ũrakiuga, Wakiuga we. Milioni 12. Eh. Hiyo hiyo ni lori, ni lori mbili FCR. Ni inatumia pesa nyingi. Hiyo ni pesa nyingi, inachukua na gunia. Pesa hiyo inachukua magunia mbili. Pesa nyingi sana. Magunia 4. Pesa nyingi hiyo ni elfu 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 elfu. Namna hiyo. Unachukua hiyo ni pesa nyingi. Hii nyumba inachukua. Andũ mekũrara makĩria ũrĩmi ũtũe. Nikerie. Inachukua pesa nyingi. Ngasema mũndũ ũyũ rĩu mũndũ ũyũ angĩatũra haha itaga mahiga. Ndaigua Gĩkũyũ. Ndaigua Gĩkũyũ ũyũ ndũmwĩre. Mtu hii anabeba mawe, mchanga, kagoto, barasi. Hiyo nyumba hii hawezi kuweka kujenga. Na Promito kitu kidogo tu. Hiyo hiyo ni milioni ngapi? Ni pesa cigana rutĩte? 3. Ni milioni 3 nĩ kĩndũ hiyo ni kidogo kinogo. Hiyo ni milioni 12. Milioni 12 ni pesa nyingi. Nayo Promito ĩkamũhe mbeca cigana? Ĩkamũhe milioni icio ingĩ 8. Anga milioni egũtũma milioni 11. Ĩĩ nĩ 8 na mbeca. Ĩĩ. Egũtũma milioni 9. Mũndũ no ũrahera mũno. Nĩ ũndũ wa tũbeca tũnini. Ũyũ ndĩraigua Gĩkũyũ. Ndaigua Gĩkũyũ. Mtu hii mtu hii anajenga nyumba iko arĩ handũ horu. Nĩ ũguo nĩ tũrĩkĩrĩrie. We master nĩ ũgũcoka gũtiga kũrũra tũgĩka show. Aya, thank you Jimmy, this thank you. Atĩrĩrĩ. So thank you, this is a new project. Ke tũthikĩrĩrie rĩu Karanja, ke tũthikĩrĩrie rĩu. Taiga, thank you nĩ tondũ wa Jimmy gũtũrehe gũkũ. At least nĩ watuonia project ĩngĩ ĩrambĩrĩria and we are so happy nĩ tondũ Na nĩ nyingĩ nĩ tondũ ũkũgeraga ĩno no ndinde ngĩkũrũria mũthenya mũgima iria irambĩrĩrio ũmũthĩ Swahili angĩkwĩra rĩ, the upcoming project alone ingĩkwĩra nĩ cigana rĩ, nĩ nyingĩ. Tiga ongoing, upcoming. Nĩ ndĩrakwĩrire how many projects are we handing over this month? Around 8, 9. Around 8 or 9 we are handing over project irĩkĩrĩirie andũ maraingĩra kwao ũmwe kwa ũmwe kwa ũmwe. Nĩ tũgũgwĩta imwe by the way iria ũngĩhota kuoneka. Iria nguoneka ĩ tondũ tũkategoraizaga icio kũrĩ upcoming, ongoing and handover. Thank you so much, asante sana. Tũmĩone. Okay. Thank you so much tũgagũcokeria ngatho. Ũcio nĩ CEO wa Promito wĩ hamwe na ithuĩ. Twĩkaga maũndũ maya mothe nĩgetha gũtigĩra gũkũ nĩ you still have an opportunity to open account with Promito. Rĩu nĩ ihinda rĩaku rĩa gwaka nĩgetha o ũrĩa maũndũ marathiĩ makĩongerekaga magĩthiaga thĩinĩ wa gĩkĩro kĩngĩ, take advantage of the season nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ gwa Promito. Namba cio cio nĩ thimũ ũngĩenda kũhingũra construction account, na nĩguo ndĩ encourage mũndũ oro wothe gũtuĩkaga atĩrĩrĩ, ona kĩambĩrĩria gĩaku gĩgĩkorwo gĩ kĩnini, marigĩrĩrio gagakorwo gĩ kĩnene. Hingũra construction account, wambie gwĩkagĩra mbeca ciaku ho, ũgaikio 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 ũguo, soon and very soon no wĩkore Ngai akũringĩra kĩama wone mbeca wĩikie hau na mwaka waku ũtuĩke wa kwambĩrĩria, ũtuĩke wa gũtaranĩrio na gatagatĩ ka andũ arĩa mena nyũmba. Koguo tũgacokeria ngatho Jimmy tondũ wa gũtũtwara ũmũthĩ twatire tũgĩthiũrũka na Jimmy na nĩ tũkenete mũno, na project nĩ nyingĩ mũno tũgũikara tũgĩkuonagia nĩgetha at least ũkorwo ũkĩona ũrĩa tũreka. Hena ũndũ ũkwenda kuga? Nĩ okay. Nĩ tũiganĩrĩte ũguo. Swahili, thank you so much. We wish you all the best. Na tunafurahi sana, tunakuombea mema ukifanya hii kazi. Asante sana, tunashukuru. Ndakugeithia mwirori wakwa, njoke ngunyite ũgeni thĩinĩ wa tabara itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Mwĩhoko wakwa nĩ tũnamba ũkorwo ũkĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ, maũndũ maku makoretwo makĩgacĩra. Niĩ njĩtagwo Ngugi wa Karanja MC, mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ, ũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia kaunti ya Kiambu, nĩkuo tũkire mũthenya ũmũthĩ. Na ngagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo ũrĩa ũthiĩte na mbere gũkorwo ũgĩtuonia na njĩra ya gũ-subscribe, na njĩra ya gũ-share, na njĩra ya gũ-comment. Nĩ tũgĩcokagia ngatho cia mwanya. Ĩ hihi nĩ ũrĩ wera andũ anyu nĩ kũrĩ famĩlĩ ĩtagwo Ngũgũ wa Karanja MC TV? Nĩ ũrĩ wamera? Kwĩna no ũkorwo ũkenaga wĩ iki na ndũrĩ waikĩria mũndũ ka video gaka. Rĩu nĩ ihinda rĩaku rĩa gũkorwo ũkĩra andũ kwĩna famĩlĩ ta ĩno ĩthiaga na mbere maikĩrie ka link gaka nĩ tũthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩongerereka na tũgacokia ngatho nĩ tondũ famĩlĩ no ĩgũthiĩ na mbere gũkorwo ĩkĩarama. Ngagũcokeria ngatho cia mwanya. Tabarĩra ya Baratha ĩkoragwo ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Promito Limited na twĩna CEO wa Promito thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Nĩ egũtũgeithia nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya twĩna baratha na Jimmy angĩkorwo ndwĩrĩgĩte kũmenya ũrĩa twĩkagĩra iraka, gĩkĩ nĩ kĩraka rĩu gĩkĩrĩtwo nĩ njũkĩ. Atĩrĩrĩ, gĩtumĩirwo thĩinĩ. Ĩĩ, kĩraka gĩtumĩirwo Ona thĩinĩ. gĩkĩrwo kĩraka no nguo, ona kĩraka nĩ nguo. Kĩraka gũkĩhũrĩirwo igũrũ nĩ nguo, ona nĩ nguo. Ndĩna thĩna. For the sake ya andũ arĩa motereirwo gĩcagi, gĩkĩ rĩu nĩkĩo kĩraka. Ĩĩ. Atĩrĩrĩ. Gĩtirĩ na thĩna. Ona ona kĩraka kĩu nĩ nguo. Ta rĩu ta gĩkĩ ũrĩhĩtio mbeca cigana rĩu gwĩkĩra ũũ? Hatirĩ mbeca, ona mũndũ nĩ mũndũ nĩ kĩro kĩnini ndamũheire ta ciringi, nĩ tuge nĩ ta ciringi 50. Ekĩre kĩraka. Nĩ gũtumũka watumũkĩte mũbuto. Nĩ gũtumũka, nĩ handũ, nĩ handũ wahĩte. Nĩ mwaki o ũguo. Haya, kĩu nĩkĩo gĩtagwo kĩraka. Ũmũthĩ twĩna chairman wa baratha in full suit. Ndiũĩ kana Jimmy nĩ ũranuti, ciĩna thuti. Chairman ena thuti. Chairman ta rũgama hanini. Thuti, thuti yoneke. Ĩĩ, rũgama thuti yoneke, Kamau ũyũ kana ndũramuona. Good, nĩ rĩhingagwo. Good. Ĩĩ, nĩ Arĩ biũ. ũguo. Nĩ biũ. Ĩĩ, ti kĩmafia. Ĩĩ. Ĩĩ. Amba ũhorere. Ĩĩ, reke njũke ndagĩka ĩmwe. Ĩĩ. Ta rĩu njũkĩ hena kaũndũ ekwendete kuga rĩu athiĩ kũririkania o kĩu. Ĩĩ, ĩĩ, Simba. Rĩu Ngaratha rĩu nĩwe ũyũ rĩu wĩna thuti. Hey, congratulations. Thank you very much. Na gakobia arĩ onako ndiũĩ kũrĩa ararutire. Nĩ ka mafia nĩguo arauga. Armed force. Arauga nĩ ka armed forces. Master nake tũrona nake mũtwe no mbuĩ. Mũtwe ũhana gĩthĩi. Mũtwe ũhana gĩthĩi. Ũhana gĩthĩi. Kwanjiri mwathiaga gĩthĩi gĩkarutwo heho. Ĩĩ, kaba, ĩĩ. Gĩthĩi kĩahiũragio ũguo nĩgetha kĩrutwo heho. Ĩĩ. Thĩ icio anga ititũire. Angĩ ititũraga. Na cititũraga. Nĩ kuongerera nĩ kũgũra tũgũraga ikongero gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩ kuo. Rĩu na gũkũ Mombatha kũrĩ kĩndũ icio nĩwonire ũroga gũtirĩ ngano na meri ingĩ ona kĩndũ ũtarĩ wona. Ciĩ kũu. Ciĩ kũu na gũtirĩ gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩ kuo nĩ kũgũra tũgũraga gĩkongererwo. Niĩ ndĩrĩ mũico. Ndĩrĩ na mũico. Aca ndĩ mũico. Gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩ kuo nĩkĩ? Ĩni. Indo ciothe ciĩ kuo. Indo ciothe ciĩ kuo. No master ena gacati gathaka mũno. Ta rũgama andũ makuone. Atukanĩtie na igoti rĩa mburaki ahana mũthuri ũtangĩka atĩ. No no ũrĩa arĩ na hinya. Ndangĩrwara arĩ Mombatha. Nĩ manyuire cai kũrĩa kwa ndakwĩrire nĩ marĩ special diet. Nĩ makoragwo na special diet. Nĩ wamabangire? Kũrĩa kwa Mr. Kareithi. Ta nĩ matũhe we. Reke nyambe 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 ngwĩte. Wa mbere kũrĩa. Aya angĩ nĩ maugaga. Nĩ maugaga. Nĩ macoka magĩĩtĩkĩra. Ngĩmera ya kũheo ndĩroragwo magego. Nĩ tũrĩte matumbĩ merĩ na tothi ĩmwe. Na ningĩ ndanina ciumia igĩrĩ. Ndĩaga matumbĩ macio merĩ na tothi. Cia mũndũ wĩtagwo James Kagon. Baba James Kagoni tũrĩte indo ciake na tũrathiĩ tũrathiĩ na mbere Rĩu mũcemanagia hau rũcinĩ. Ino, for the sake nĩgetha mahorere njũkĩ nĩgetha mũrori amenye nĩ atĩa tũroiga rĩ. Baratha ĩno courtesy of Jimmy Kagoni na ngwenda gũcokeria ngatho ndirĩ ndagĩa na mweke wa gũcokeria ngatho. Nĩ athire akĩmarĩhĩra handũ mũkawa mathiaga kũrĩa oro mũthenya oro mũthenya oro mũthenya oro mũthenya. Jimmy ũkarĩha niĩ nĩ toĩ ndiũ waregire kũnjandĩkĩra twĩna Simba kana watũkuire atĩa. Breakfast. Ĩĩ. Rĩu mũrĩaga kĩ kũu mũthiaga? Tũrĩaga o wega tũkĩrĩaga matumbĩ merĩ na tothi ĩmwe. Tũrĩaga cia Baba James Kagoni. Ndĩmwĩtaga baba tondũ rĩtwa rĩake agĩũka agĩtwo ũguo. Baba James Kagoni. Nĩ tũrĩaga tũrĩaga ciringi mĩrongo Mũrĩaga kĩ? Ta tũthiĩ Mũrĩaga kahora. kĩ? Ta tũrie ũcio ta reke tũrie ũcio tũigue kana nĩ ũĩ. Chairman mũrĩaga kĩ? Tothi na matumbĩ. Maigana? Ndũngĩmenya nĩ maigana. O marĩa rĩ Mũrĩaga o mũthenya o mũthenya? O muthenya. Na cai. Ĩni. Ũngĩagweta cai. Ta rĩu ũmũthĩ tondũ mũtirĩ kuo nĩ mũgũthiĩ kũrĩa wainũka. Ĩni ndũngĩthiĩ kũndũ ũtakũrĩa. Na nĩ ngũriganĩirwo nĩ harĩ cai ĩmwe. Ũtakũrĩa. Eh. O muthenya oro muthenya oro we master nĩ ũthiaga? Niĩ? Eh. Ĩni. Eh, eh. Handũ hau rĩ, Ĩĩ. kwanja hokanirwo mũno. Ndũngĩthiĩ handũ ũtakũrĩa. Tondũ hetagwo rĩrĩ, Eh. kĩamuca mũgongo. Ĩĩ. Na kĩamuca mũgongo Eh. nĩ kĩega mũno tondũ angĩkorwo mũndũ nĩ mũhiũhĩre Ĩĩ. rĩu wa gatagatĩ nĩ akũhore. Rĩu nĩ na ndĩmwere anake mekũrĩa matumbĩ mwanake kamũigua na njũkĩ mũkũrĩa matumbĩ hinya mũtware kũ? Kĩ? Hinya. Niĩ makwa nĩ ma watho. Reke ngwĩhe Matũ. ũhoro. Matumbĩ makwa nĩ ma watho. Nĩ macio no nginyagia. Ona arambĩrĩirie kũrĩa ndambĩrĩria kuga ma watho. We matikĩrĩ ma watho nĩ ũndũ wa Kĩrĩa itarĩ kĩrĩa itarĩ ndamenya na njũ iroto. Niĩ makwa nĩ ma watho no mũhaka. Eh. Ĩni. O nĩ ũndũ mũhĩtũkie. Nĩ Nĩ ũndũ wa iroto. Ĩni. Kaĩ ũrotaga ũtukũ? We nawe nĩkĩ wahe ũhoro kũrota nĩ wanyita. Ĩ nĩ atĩa? Nĩ wanyita. Maono. Maono ĩni. Eh. Rĩu macio nĩ namba ĩmwe. Eh. Wanyita we. Ĩ we ũkĩrota nĩ ũrotaga ũtukũ we iroto. Nĩ atĩa we nawe. Eh. Ta rĩu rĩ we nĩ wanyita kũrota we nĩ wanyita nĩ kũrota kũrĩkũ. Nĩ kĩroto kĩrĩkũ kĩega na kĩroto kĩũru? Nĩ ũraroto kĩroto? Kĩroto ĩni ciama. Eh. Worotete atĩa? Aca iroto rũgĩtirwo mũndũ akĩndagĩtaũra. We nĩ wanyita. We ndũrĩ mũtaũri. We nĩ kũrota. Mũndũ ũngĩ nangĩ ataũre. Kĩrĩa itarĩ ndamenya na nĩ nyendaga kũmenya rĩ, Eh. na njũkĩ hihi no atũcokerie rĩ. Eh. Ta rĩu kwĩ hĩndĩ mũrĩ mwacemania hau mũkawa-inĩ inyuothe mũrĩ atatũ kana mũndũ athiaga rita rĩake. Tũcemanagia hau tũrĩ ithuothe. Aca hau no ahenania. Nĩ ndĩragũkora ho. Itararikana. Ndĩragũkora ho. Mũndũ gũtirĩ mũndũ ũtoĩ mũkawa ũcio Ehe. tũkuhĩrĩirie. Rĩu we Ũguo ũthiaga athiaga rita rĩake rĩake. Rita rĩake. Matumbĩ merĩ na tothi na cai ũguo tũrĩaga ciringi 80 o mũthenya. ta rĩu we- ta rĩu we Na rĩu tũninĩte ciumia igĩrĩ. ta rĩu we rĩ Eh. ta rĩu we ũthiaga ta thaa cigana rũcinĩ? Niĩ thiaga mathaa ma kũrĩkia wĩra. O we ũthiaga hwainĩ? Hwainĩ. Na niĩ ndirakora mũndũ aya marauga atĩ tũrĩaga ho niĩ ndirakora mũndũ akĩrĩa. Eh. Ĩ ma Mathiaga thutha. Master master nĩ inyuĩ nĩ mũtũngana na kamũigua. Nĩ augaga atĩ Ithuĩ nĩ ona nĩ tũtũnganaga mokaga. tondũ na kamũigua rĩ, Eh. nĩ okaga rĩngĩ gwakwa. Ah, nĩ aceraga gwaku. Ĩ, mũndũ wakwa nĩ tũtũnganaga Ĩĩ. tũkamwĩra atĩrĩrĩ, Eh. haha rĩ Eh. nĩ twathondekirwo wega mũno. Ĩ, na Ngai arathime Jim Hau nĩ nĩ ita. ũndũ wa mũtugo ũrĩkũ Hau nĩ tondũ ita. ti andũ aingĩ Hau nĩ namba ĩmwe. maroraga mũndũ haha. Aca. Rĩu we ũthiaga rũcinĩ? Niĩ Eh. ĩ, kana hwainĩ. Eh, o kũringana na harĩa wahũtĩra. Nĩ ũndũ wa bikosi tondũ ingĩrora gwakwa nyone gũtirĩ na hwating'i rĩ. Ehe. Ĩ we chairman. Andũ arĩ watho. Ĩ. We ũthiaga rũcinĩ o rũcinĩ kana nĩ ũthiaga rĩmwe hwainĩ? Thiaga rĩmwe ta rĩu thiaga Ta rĩu ta ira ũrathiĩ ta thaa cigana? ira ndinathiĩ nĩ tũragire mahinda. Mũndũ nĩagaga mahinda. Haiya ira ndũnathiĩ? Ĩ, eh. Kaĩ ũrarĩ kũ? Andũ aingĩ mena kũrĩa mũndũ ararĩ. We ũrarĩ kũ we? Mangĩ ndũngĩri mangĩ ma mangĩ ndũngĩ maũndũ ũtangĩririkana. Mangĩ rĩ nĩ marikanagia. Ehe. Ũguo ndũraririkana kana nĩ ũrathire ira kana ndũ? Na ningĩ ũcio Karithi Karithi nĩ aku. Ndanathira. Karithi nĩ augaga ona nĩwe wanjeri ndukena gũkũ. Eh? Nĩ mũndũ angĩikara handũ atakũrĩa ni. Oh, kũrariga atĩrĩrĩ we chairman. Ira nĩgetha ũtuĩke ndũnahota gũthiĩ rĩ. Yakĩrĩwa mũciĩ kana kana buroti. Ndũĩ rĩu nĩ hakuhĩ. Simba aragĩgwethaga na ndũronekaga. Acha ndĩramwĩrire ndathiĩ buroti. Rĩu wambe menye ona ndirika kamunene hakuhĩ mĩeri ĩyo. Na nĩ thuma njũrĩ mĩeri ĩyo ĩna. O rĩu ũrarĩ kamune. Acha ndĩrarĩ buroti. Mahi ndĩrarĩ buroti ĩrangorire buroti. Broti ũthiaga gwĩka atĩa? Eh? Ũthiaga gwĩka atĩa broti? Gũkĩrĩ na indo citũ we nawe gwa tata na na indo icio ciothe. Rĩu ũthiaga gwĩka atĩa kũu broti? Eh? Ũthiaga broti gwĩka atĩa? Ĩkũrangĩra wĩra kana kuona ũrĩa andũ maroka matingĩgũra kĩndũ itarĩ ho gũkĩrĩ gwitũ. Niguo mũndũ ũranjĩra atĩ ũthiaga buroti gwĩka atĩa, twĩna indo citũ na nyũmba icio nĩ citũ nake ũyũ. Eh. Kaĩ warwara? Buroti ithiaga gwĩka atĩa? Kũrĩa gwa tata nĩ kwĩna nyũmba. Ĩĩ. Gĩtiguo na no citũ. Ĩĩ. Amba ũtige we. Gũkũ kwa mũrĩu no kũrĩ ona nyũmba citũ na no citũ. Nĩ atĩa no nĩ wanyita. Akorwo nyama nĩ gũka nĩ kũrĩ cia nĩ gũkiuma na we nĩ wanyita nĩ gwitũ guothe. Koguo we hau nĩ ũthiaga kũgeithia athuri ona mburoti-inĩ ĩyo. Ĩĩ, kũu nĩ gwitũ mũciĩ ona guothe ndauma hau kana thiĩ ona Kamune. Ngũthiĩ ona kũu tondũ nĩ makĩnjũĩ. Ndĩ ũkũingĩra hau ũrĩe karanji kana ũkĩnyue kabarozi gaku. Ĩĩ ndigũragĩrwo mena kĩndũ nĩ mangũragĩra makanjĩra heo gakirathi kana ngaunĩrwo. Although ndĩiguire ũkiuga nĩũratigane na njohi. Aca kĩu nĩ kĩndũ itangĩtiga. Njohi. Kana Nĩ mwakĩigua. Ndio kĩũria kĩu. Mwaigua kamũigua atĩ gacohi ndangĩtiga no nginya anyue na anyue nĩ aiguaga wega kĩongo. Ĩni ta mwĩre atige njohi we ta mũtare njohi. Aca ndikũmwĩra atige tondũ rĩrĩ kĩu nĩ gĩkeno gĩake ũngĩthiĩ uge Ona njohi. Jackie, kũrĩa tiga tũkakorwo tũkithagio nĩ Jackie kũrĩa thibitarĩ. Do not claim what you can't get. Nĩguo Jackie nyamũ ĩyo ndutĩraga. Do not? Do not claim for what you can't get. Do not claim for what you can't get. Do not cry for what you cannot get. Cry in. Oh, ehe. So, what you get, you cry for it. But what you can't get, leave it. In. Kwĩkĩra ũndũ atiuga atĩ we wĩkĩra ndũrĩ master. Atiguo ĩni. Njibire tũgeithirie. Nyũmba icio nĩ citũ kana harĩa itarĩ rĩ, kana ona hau wako kana ona harĩa itarĩ rangĩra kamĩra njũkĩte rĩa kĩrĩa gũkuona ho. Ĩni. Thank you twina CEO wa Promito na nĩtwambĩrĩirie tabarĩra na story tũthiĩ tũrambĩrĩria Jimmy tũgeithie. Okay. Nĩ ngwenda kũmũgeithia mũno. Nĩ ngwenda kũmũgeithia mũno eroreria tabarĩra ĩno ya Ngũgĩ wa Karanja. Nĩ ngwenda kũmũgeithia mũno mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngwenda gwĩtĩkia atĩ nĩ mũkoretwo na kiumia kĩega na Ngai nĩ amwĩkĩte maũndũ mega na mawĩra manyu no marathiĩ na mbere o ta ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ ngwenda kũmũrehera ningĩ ngeithi cia andũ arĩa tũrutaga nao wĩra kũrĩa kwa Promito, nĩ aingĩ mũno mũno makĩria, kuma contractors aitũ, project managers aitũ, account managers aitũ, andũ arĩa makoragwo thĩinĩ wa finance department, kũu guothe andũ arĩa tũkoragwo nao na nĩ mamwendete mũno. Niĩ nĩ niĩ ngoragwo hetwo kawĩra karĩa kanini mũno, ngoragwo hetwo kawĩra ga gũka kuga nĩ atĩa tũreka, tũkinyĩtie ha na tũratwarithia ha. Nao nĩo magĩtũrutagĩra mawĩra macio mangĩ, mawĩra ma gũcora, mawĩra ma kũ implement project na maũndũ macio mangĩ mothe manjĩrĩte ndĩmũgeithie mũno mũno mũno. Tũrarĩ na mũcemanio na mũrata waku ũmwe ũgwĩtwo Primrose na mũthuri wake arĩa twakagĩra na kũrĩa mwena wa Nanyuki, na maranjĩra ngũrehere ngeithi mwena baratha. Ndaciamũkĩra. Manjĩra nĩ kĩa hinya, manjĩra ona ciaga gwĩka atĩ ũtigĩrĩre ngeithi icio nĩ cieka atĩa, nĩ ciakinya. Chairman anga ndarakoma ũtukũ, ndarakoma nĩ koracoka baratha-inĩ. Ngeithi icio nĩ twaciamũkĩra. Nĩ mwaciamũkĩra ngeithi icio, manjĩrire ndĩmũgeithie mũno. Na nĩ akenaga mũno, nĩ akenaga mũno, anjĩrire nĩ akenaga mũno nĩ wamũkinyĩirie mbũri ĩrĩa twamũhete. Ndamũtwarire mbũri nginya kwao mũciĩ. Niĩ kwĩhokeka nĩyo kĩrĩa. Na anjĩrire nĩ akenaga mũno, anjĩrire ona matirĩ mamĩthĩnja mũthĩ akenaga mũno wona amĩona ĩrĩ kũu, no metereirwo nĩ ũndũ wa mbũri ĩyo. Ndi andũ angĩ erĩ manjĩrire ngũgeithie. Nĩ ndĩrwo ngũgeithie nĩ mũirĩtu wĩtagwo Hannah. Tũracemanirie nake kũrĩa Dubai Mall. Ndũrarĩ Dubai? Anjĩrire ngũgeithie mũno. Naigua botige chairman, naigua Jimmy nĩ arĩ Dubai. We Dubai ndũkĩrĩ wagĩthiĩ? Ĩ mwena ũrĩkũ? Ĩ hakuhĩ na Kuwait. O kũrĩa na Ĩkoragwo kũrĩa United Arab Emirates. Kũrĩa Nigeria. Amuna nyitaga. By the way, mwĩroreri wakwa tũtirĩgaire na Jimmy ũrarĩ hĩndĩ ahũrĩra thimũ. Ararĩ Dubai aratũtiga tũkĩũrũra gũkũ na njũkĩ. Na ndĩrethaga, he mũndũ ndĩrethaga mũno no ndĩraga namba ciake. Mũrũmĩrĩri witũ mũno wĩtagwo Shiko Peter. Dubai. Akoragwo kũrĩa. Na Shiko ndĩrageririe gwetha namba yaku rĩngĩ kũnyita ngũgeithĩrie kũu ũguo. Na nĩngwenda gũkũrehera ngeithi cia andũ arĩa maikaraga. Primrose monanie nake? Aca, Primrose twekete Zoom meeting. Hena mũndũ monanire kũu wa Dubai fan witũ? Ĩĩ nĩ mũno, Hannah nĩ anjĩrire ngũgeithie mũno. Wow, that's Angorire beautiful. handũ. Agĩgũkorwo handũ agĩkũmenya? Angorire handũ akĩnjĩra ũyũ ũka ngũgeithie. I can introduce. Na akĩnjĩra ndĩmũrehere ngeithi ciake. Rĩu nĩ twaciamũkĩra. Harĩ fans aitũ makoragwo kũrĩa mwena wa Turkey. Turkey. Na nĩ manjĩrĩte. Turkey nĩ ũĩ nĩ kũ chairman? Nĩndakũona, ĩĩ. Nĩ ha? Nĩ hakuhĩ na itũra rĩrĩkũ? Nĩ gũkuhĩ na Syria. Syria. 11 countries. Amũkĩre ngeithi icio. Nĩtwaciamũkĩra. Countries and their continents. It is indo icio harĩ country and their its continent. And continent. Ĩĩ, ĩĩ. Icio ithiĩte nginya 11. Icio South Africa 42, icio ithiĩte ũguo. Harĩ mũthuri wĩtagwo Mwanzia. Mwanzia maikaraga na mũtumia wake kũrĩa Canada. Mwanzia nĩ Mũikamba na nĩ tũramwakĩra kũrĩa Mua. Mua nĩ kũ? No Kenya? Mua nĩ kũrĩa Machakos. Okay. Nĩ tũramwakĩra kũu. Rĩu aranjĩraga nĩ akĩiguaga Gĩkũyũ hanini, no mũtumia wake nĩ Mũgĩkũyũ. Okay. Mwanzia, ngeithi ciaku nĩ baratha nĩ yamũkĩra ngeithi ciaku. Tũrĩ aceo mũno, ndũkĩmwarĩrie na kĩrĩa akĩigue. Tũrĩ aceo mũno. No tũhũmũĩte. Tũhũmũĩte nĩ kũhurũka? We wĩna kaũndũ ga Gĩikamba? Ah, Gĩikamba ndikĩũĩ andũ aitũ. Na nĩ mbeca mũno. Ruga ĩyo ĩ. Ah, ndinda ndĩranyingĩra. Master nĩ ũrameithĩrania. No nĩ Ikamba nĩ rĩkĩrĩ rĩingĩ mũno bũrũri-inĩ. Tondũ twathiĩte kũrĩa Mambatha. Ndĩrona kũu Ikamba nĩ rĩingĩ mũno. Ikamba nĩ rĩingĩ mũno Mambatha. Nĩ njĩrĩte ngũrehere ngeithi mũno. Nĩ tũramakĩra kũrĩa mwena wa Mua. Mena mũciĩ mũnene mũno wao. Na mena mũtumia wake. Ngeithi ciao nĩ nginyu. Na nĩ ngũthiĩ ngĩkũheaga ngeithi ingĩ na ingĩ. No tũgũthiĩ tũgĩciamũkagĩra. Kũringana na ũrĩa irĩ. Ta rĩu umĩte Dubai ndũngĩaga kĩhĩri. Ndũngĩkĩarara mũndũ ũrageithanĩria harĩa gaturi. Icio nĩ andũ ngũrani ngũrani. Ĩni. Chairman auga wĩra ũrĩa mũndũ ahetwo nĩ arute. Rĩu tũkĩrĩ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Gũkũ nĩ Kĩmende by the way mere. Gũkũ nĩ Kĩmende. Mũciĩ wĩ haha thutha rĩ, tũkwendaga kuonia baratha wĩra ũrĩa tũrakĩruta, nĩgetha makĩmenye nawe nĩ ũragĩakĩirwo. Rĩu mũndũ ũrĩa ũtakĩirwo, no mũthuri ũyũ wĩ mwena wakwa wa ũrĩo, tondũ rĩu we nĩ wagĩa mũciĩ, na nĩwona mũciĩ nĩ weiga. Reke tuone reaction yao tũigue kuma moka Kĩmende. Nĩ mwamenyanire gwitũ mũciĩ rĩu? Nĩgetha mũndũ ũyũ athikĩrĩrie ĩ, Kĩmende nĩ location kana nĩ sub location? Nĩ location. Nĩ location. Ũyũ ĩkuĩte ma location, ĩkuĩte ma sub location maingĩ. Kĩmwĩra itũra rĩaku rĩrĩa rĩtagwo, rĩtwa ũrĩa rĩtagwo rĩtwa rĩa atĩ mũndũ angĩenda gũka gũkũ na amenye rĩtwa, ta mwĩre. Gũkũ gwĩtagwo Mũthaiga. Gwĩtagwo Mũthaiga? Ĩ rĩu rĩngĩ? Rĩu wakinya Kĩmende ũikũrũke, ũikũrũke uge wathiĩ kũndũ gwĩtagwo Mũthaiga. Ũkũrehwo nginya gũkũ. Ũguo mũthikĩrĩrie na akĩigua, nĩ mwakĩona mũndũ ũcio nĩ akĩrwo nyũmba nĩ Promito na ageka gĩcunjĩ kĩrĩa kĩagĩrĩire. Harĩ andũ maranjĩra marenda gũka gwakĩrwo, no ndĩramera atĩ wota mwaki nĩ ũgũkuhĩrĩria na ũcere. Wacera nĩ warigwo nĩ ũrugarĩ ũcio. Ndĩrakĩmera atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio akĩenda gwakĩrwo ĩ, arenda gũthiĩ kwa Promito. Ona ahũra thimũ, thimũ nĩ mũhe namba, nĩ egũtarĩrio ũrĩa akũmakinyĩra. Namba cia Promito ikoragwo ciĩrĩ irĩkũ? Namba cia thimũ nĩ iradigana tondũ namba cia kũrĩa thutha ndo nĩ ihanaine nĩgetha andũ matikaiguage hinya. No namba cia haha mbere ĩ, nĩcio namba. We chairman, namba cia Promito nĩ ũcio? Ndona nĩ ciandĩkĩtwo nginya Tageria ngari-inĩ. wone waciririkana ngũhe kĩndũ haha. Ah, ndingĩciririkana niĩ. Master nĩ aciũĩ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ, harĩ andũ manjĩrĩte mangĩenda gwakĩrwo Mũmbũra, mũndũ wĩtagwo Mũmbũra na mũndũ wĩtagwo Peter. Mũmbũra nĩ ngũmũcokeria ngatho tondũ ndonire maitho maku marĩ hinya mũno, tondũ tũkĩambata harĩa rũgongo nĩ wanyonire ũkĩnjũria, nyona ta nguona brother-inĩ ya James Kagoni, baba James Kagoni, nĩ nyona ta nguonaga kuo na ũkĩrũgamia ngari yaku. Tũkĩarangia ihinda rĩa ndagĩka 15, gĩkũria we Mũmbũra, wa Mũmbũra wa Gĩcerũ, Mũmbũra wa Gĩcerũ, ũiguo nĩ tũita yothe, Mũmbũra wa James, Mũmbũra wa Gĩcerũ, wa Mwangi wa Rũtere. Wa Mwangi wa Rũtere, iguo nĩ andũ othe a Thũita. Rĩu nĩ ũguo ndũgakĩgeithania hĩndĩ ĩngĩ. Ũndũ ũrĩa wekire, reke ndĩkie ũhoro. Ngĩkwĩra kana nĩ ũkwenda gwakĩrwo, ũkĩnja wĩna nyũmba, ngĩkwĩra ona wĩna nyũmba na wende gwakĩrwo nyũmba ya gũkomborithia, wĩkĩrage mbeca mũhuko, na nyũmba wakĩrwo nĩ thahabu, tondũ ũgũtũra wĩkĩraga mbeca mũhuko, na mwana waku no agekĩra mbeca mũhuko. Ũguo ndũkaigue hinya gũthiĩ gwa Promito wakĩrwo nyũmba, tondũ waruta gacunjĩ kanini mũno, 30 harĩ igana. Na 30 harĩ igana ĩ, 70 ĩ, nĩmo makũnoga maruta wĩra mũritũ mũno magwakĩre nyũmba. Haya, thank you. Haya, Njuki. Haya, mũndũ ũgwĩtwo Peter, reke ndĩkie, mũndũ ũgwĩtwo Peter. Na rĩu mũndũ nĩ egũcoka kũrĩhio kũgeithania. Muohe Peter, nĩ andũ marenda gwakĩrwo nyũmba. Aca, rĩu ndũgũgĩtinda ho. Reke ndĩkie, mũndũ ũretwo Peter, Peter Muohe, onawe nĩ ũranjũrĩte na wenda gwakĩrwo nyũmba. Kaĩ wĩna njuĩrĩ gũkũ matũ? Ĩĩ, ndĩna thĩna. Ũranjĩra no wenda gwakĩrwo nyũmba, ũrute 30%, ona ũkorwo wakĩrwo nyũmba wĩkĩrage mbeca mũhuko, tondũ nyũmba ĩyo ũrathiĩ gwakĩrwo nĩ thahabu. Haya. Haya, gũtirĩ maũndũ mangĩ ngwaria. We Mr. Nĩ maigua. Peter Nĩ Muohe, maigua. nĩ ũkũigua. Haya, Na nĩ nĩ aigua. ũka kũnjĩra. Haya, reke tũigue Ona e mami wanyu. Ateithĩkĩrio roho. Nĩ ũguo, niĩ ndirĩ na maũndũ mangĩ maingĩ Aya, nguga. we master, we nĩ ũgĩũkire gwitũ mũciĩ, we nĩ ũkuonire kũhana atĩa gũkũ mũciĩ? Nĩ wega mũno nĩ ũndũ nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũka gũkũ kwa Ngũgĩ, tondũ nĩ ndakena mũno, tondũ korwo nĩ rĩrĩa ndarĩ mwanake gũkũ ndikuona ta ingĩauma. Ũngĩaikia mami? Ingĩaikia gũkũ nduĩke wa gũtuĩra mbũri, tondũ nĩ kũndũ kwega mũno. Waigua? Niĩ nderwo mbũri ĩrĩa ngatuĩra, tondũ gũkũ nĩ kũhore. Ona rĩera rĩ, Ĩrĩa wĩkire gũkũ. Ona rĩera nĩ kĩ? Nĩ rĩega. Nĩ tondũ mũthee nĩ agĩbaire rĩ. Rĩu Kũrĩ ona Kwĩigĩte. na baci. Tambai mũhorere. Ikara thĩ ũtũhe ũhoro ũikarĩte thĩ. Kana ũkwenda kũrũgama? Reke nũgame nĩ ũndũ ndĩ na tũũndũ tũngĩ tũrandehere thĩna. Wĩkĩte ũguo ĩ, niĩ ona ndiumaga gũka, tondũ harĩ mwanake wa my sister gĩtie mũtumia kũrĩa Njũmbi. Ndakiuga tondũ mathiko maratuĩka nĩ Jumatano rĩ, rĩu niĩ njũke ndĩkĩmwĩre mũikare mũĩ. Haya, nĩ ũguo. Tondũ wake ndethikĩtwo kĩu. Nĩ ũndũ ũcio handũ hau mũmenye atĩ ona ngoro yakwa no ĩrakorwo ĩna iho Ĩna ihoru. Ĩna ihoru, na rĩu mũgĩkĩnyitĩrĩra rĩ, Ngai no amũrathime. Haya, thank you. Pole sana, mũkĩra pole cia atĩ nũ ũkuĩte? Nĩ mũtumia wa mwanake wa my sister ũrĩa ũtuĩtwo baba. Oh, okay, sawa. Wa Mũtumia Icio mũtumia wa mwanake wa mwanake wa sister wa sister ya master. Ĩĩ. Tagwo Mũrĩgĩ. Ĩĩ, na nĩ ahutĩtio na njĩra nene. Na nĩ ũndũ Nĩ ekwenda kũnyitĩrĩrwo. Ona tiga nĩ ũndũ wa ũhoro, ona Njũkĩ ũngĩmũria nĩ ndĩraugĩte atĩ ona ndihota gũthiĩ tondũ ndĩraigua ngoro ĩrĩ nditũ mũno. Ĩĩ, no ningĩ nĩ ũndũ wa hinya. Mũtumia aretagwo atĩa ũyũ ũhurũkĩte? Ũyũ ũhurũkĩte? Ũyũ marĩtwa ma atumia. Atĩrĩrĩ, master, nĩ ngũkũria kĩũria rĩngĩ. Reke ngũrie kĩũria rĩngĩ. Ũyũ ũhurũkĩte ĩ, ũyũ ũhurũkĩte ĩ, wauga nĩ wa your sister? Nĩ wa mwanake wa my sister. Wa mwanake. Mwanake ũrĩa ũtuĩtwo baba. Oh. Na wĩite kaĩ Njũkĩ tondũ nĩ mararĩtie kataramũhete ũhoro wega. Master, gĩtimũ ndũrũme. Yo? Ũrathiĩ kũ gĩtimũ ndũrũme? Ndakwĩra mũtumia. Nĩ mũtumia we mũrathika. Wa baba witũ. Nĩ ũguo. Atĩ waiga etagwo atĩa? Gakorwo nĩ mũndũrũme ũngĩeka atĩa? Aca, hau hena ngũrani. Rĩtiakĩmenya nĩ mũtumia. Aya, waiga mũtumia ũcio ndũramenya rĩtwa rĩake. Rĩtwa niĩ ithuĩ twĩtanaga nyina wa ng'ani. Ena twana tũigana? Ena ciana icio Ithatũ. Ithatũ. Ka mbere getagwo atĩa? Gĩtuĩtwo Njoki witũ. Wa kerĩ? Na gĩtuĩtwo Mũthoni. Rĩtwa rĩtagwo Mũthoni. Ĩĩ, na magagĩtua nginyagia ithe. Nĩkĩ arekire? Nĩ kũrwara. Ũguo nĩ mwanake. No mũtumia. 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 No ũhurũkĩte. Wa mwanake wa my sister. No ũhurũkĩte. O ndanyita. Na nĩwe ndĩraigua ihoru mũno tondũ marakuanĩire na amwe na aya angĩ marakuaga hau. Nĩ wanyita nĩ ũkuĩrĩire master? Ĩ Nĩ wanyita nĩ ũkuĩrĩire master? Ũrĩa ũngĩmwĩta, ũrĩa ũngĩmwĩta guka. Mama. Mama. Ũrĩa ũngĩmwĩta mama. Ũrĩa ũngĩmwĩta mama nĩwe ũhurũkĩte. Tiguo master? Ũrĩa ũngĩgwĩta mama nĩwe ũhurũkĩte. Nĩ mwakĩigua mũndũ ũgwĩtwo Mr. Wewe nĩ wanyita. We nĩ wanyita. Wewe nĩ wamba kũnyita. Ĩ, nĩ ndaigua, nĩ Waiga ndaigua. etagwo atĩa? Atuĩtwo baba. Etagwo atĩa marĩtwa make? Ũcio no etirwo gĩthĩo. Etirwo gĩthĩo. Tegetheo. Etagwo Mũrĩgĩ. Mũrĩgĩ. Akiuga na etirwo Mũrĩgĩ. Ũcio ũhurũkĩte. We chairman nĩ wanyita. Mũtumia wake. Ũrarigwo nĩ Atĩ Gĩkũyũ. atĩ nĩ mũtumia wake. Ũkũria ũrorio atĩrĩrĩ, ũrĩa ũhurũkĩte ũrĩa ũhingĩte maitho nũ? Ndũrahingĩte we. Ũraheanwo haha na ndũraigua. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, ũhingĩte maitho nũ? Ĩ mũtumia wake. Mũtumia wake. Ũrie etagwo atĩa? Rĩu Etagwo rĩu nĩ atĩa? mũtumia wa huru. Mũtumia nĩ ũrorio ũrĩa etagwo atĩa? Etagwo nyina wa Njoki. Agwa etagwo nyina wa Njoki na mũĩ rĩtwa. Nĩ mũtumia wa hurũkĩte. Mũtumia wa mwarĩ wa kĩrĩa nĩ mũtumia wa mwarĩ wa nyina. Thikĩrĩria. Mũtumia ũrĩa Ũhoro. Aca rĩ, wewe wetuĩka ndũkũhĩtia. Riboti nĩ twaheo. Ũrĩa mũciaranĩirwo nake ĩ, ũrĩa mũciaranĩirwo nake ĩ, nĩ mwanake ũrĩa ũhikanĩtie kũu. Kũ? Nĩwe Kũ? ũhikanĩtie. Kũ? Tarĩria andũ nĩgetha maigue. Nĩ mũtumia wa mwanake wa my sister. Wa mwanake. Wa my sister. Wa ĩyo wa mwanake wa Mwanake your ũrĩa sister. ũtuĩtwo baba. Ĩĩ, ndanyita. Rĩu rĩu nĩ ũkuĩte. Ta reke njũke tũigue kana Nũ anyita. ũkuĩte? Nĩ tũkũheagwo riboti nĩgetha tũnyite. Nũ ũhurũkĩte? Mwanake ũrĩa Ũrĩa ũhingĩte nĩ maitho. Mũtumia, mũtumia wa ũrĩa marĩ a nyina ũmwe na mũndũ ũngĩ. Atĩrĩrĩ, master, master. Reke ngũrie. Reke ngũrie kĩũria. Nĩ tũgũgĩtheka tũgũgĩka atĩa? Reke ngũrie kĩũria. Reke ngũrie. Ũrauga ũrauga nĩ mwana. Mwana. Thikĩrĩria. Wa your sister. Nĩtiguo ũrĩa mũciaranĩirwo. Eka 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 atĩa? Mwanake wake tu ũkĩhurũke kana ũkuga nĩ ũrĩkũ? Coka rĩngĩ mũndũ ataigua nyamũ iria. Atĩrĩ. Gatoria cha, gatoria chairman no kware. Gatoria rĩ chairman. Wĩtiranie rĩu tũhe ũhoro. Wĩtiranie rĩu tũhe ũhoro. Chairman. Nĩ twaheo ndeto haha cia macakaya. Na nĩ tũkwenda ũkĩheane ndũmĩrĩri ya macakaya. Ĩĩ. Rĩu rĩ Njũkĩ ti ta aranyita. Njũkĩ mwanake wake wa master ũkuĩte. Ĩĩ. Nĩ wa mwarĩ wa nyina. Mwanake wa mwarĩ wa nyina. Ĩni. No no ũkuĩte. Mũirĩ mwarĩ mũtumia wa mũrũ. Wa mũrũ wa ũ? Nĩ mũtumia nĩ master. Mũtumia ũrĩa ũkuĩte rĩ. Eh. Nĩ wa mwanake wa mwarĩ wa nyina. Good. Ĩĩ. Etagwo atĩa? Rĩu tũtikĩnyita. Twakĩrwo. Twakĩrwo ũrĩa etagwo. Njoki. Etagwo nyina wa Njoki. Nyina wa Njoki. Ĩ mwanake nake etagwo atĩa? Mũrĩgĩ. Ĩĩ. Heana ndũmĩrĩri yaku ya macakaya. Rĩu heana rĩu tũma ndũmĩrĩri yaku ya macakaya kũrĩ bamĩrĩ ĩyo ya maca. Ũcokanĩrĩirie wega cio. Wakorwo nĩ macakaya macio rĩ. Na nĩ Jumatano. Nĩ Jumatano, nĩ Jumatano. Ĩĩ. Rĩu ti gũgĩthiĩ magĩthiĩ magĩthikane na makĩheo ũteithio. We ũkũmahe kĩ? Twĩre twĩre haha kĩrĩa tũkũmahe tũkũruta baratha-inĩ. Ambĩrĩria he master ekũruta kĩ? Cithiaga cigana? We nĩwe ũgũtua. Cia macakaya. Cia macakaya. Nginya ngari. Nginya ngari ndikuona ciũkaga 500,000. Tũgayane icio, tũgayane tũrĩ ithuothe. Ũyũ arute kĩ? Wamwĩra arute mbeca cigana ũyũ master? Master. Arutaga cigana? Ũkuga arute, uga mũtuĩre. Ndĩ wĩra wa chairman wa gũtua. Icio nĩ kũrutwo icio rĩ. Uga arute cigana, arute ngiri cigana. 500,000 rĩ. Arute ngiri cigana master. We arute cigana? Nĩ ũndũ wa mathiko. Koya gĩkĩruta gĩtigũthikĩrwo ũragĩthiĩ. Ũguo we ndekũruta. Haya, niĩ ndute cigana? Inyuĩ nĩ mũkũruta gaka nĩ ngiri magana ciũkaga ngiri magana maigana. Niĩ ndute cigana? We. We gaka nĩ 500,000 rĩ. Ndũgũkĩruta matatũ. Ngiri magana matatũ. Matatũ. Haya, Njoki arute Njoki arute cigana? cigana? Acio ti akũruta nĩo mũkũruta. Njoki akĩrĩ nakĩ? Haya, Jimmy arute Njoki- cigana? Jimmy, Matakwa nĩ tũgarĩ gũthikari ciũkaga ngiri magana maigana. waiga ngiri magana matano. Nĩ ciugo ciũkaga ngiri magana matano Ĩĩ. nao merĩ. Nĩwe merĩ. Ĩĩ. We nawe ũrute kĩ? Aca niĩ nĩ ciakwa ndũgati matirarua cira. Tirute kĩ ciothe nĩ citũ. Kĩothe gĩothe kĩrarutwo kũrĩ niĩ. Nĩ kũmera ndĩramera kũhũthia cira. Aca cokera we tuiga atiriri. We ndũkũru- Tuiga atĩ ithuothe tũrĩ andũ a baratha ta mũtarĩrie Jimmy. Ithuĩ tũrĩ andũ a baratha na, na master nĩ atũhe ndũmĩrĩri nĩ atwĩra he mũndũ wao ũhurũkĩte nĩ ndwaigua ũguo Nĩ citũ ciothe. Mũndũ ahurũ- Ndũranyitwo ndĩrauga. mũndũ ahurũkĩte rĩ Mũndũ ũngĩ no mũndũ mũndũ ũmwe wa baratha akuĩrĩirwo rĩ na ithuĩ tũtiakĩgirwo nĩ gũkĩmũnyitĩrĩra Ĩni. Eh? We nĩ mũgateithia mũkandeithagĩrĩria mũndũ. Ĩĩ, Mũkandeithagĩrĩria ndĩrauga. ĩĩ. Rĩu tondũ nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmũnyitĩrĩra rĩ na wauga atĩrĩrĩ wauga master ndakarute kĩndũ tondũ nĩwe tũranyitĩrĩra Eh, nĩgetha akahota gũgĩthiĩ mathiko mũthenya wa Jumatano ta athuri arĩa angĩ ĩ ta mamawe Ta wa mamawe. mũciĩ ũcio Niĩ ndĩ mama waiga Njũkĩ arute kĩ Ah, Njũkĩ akĩrĩ nakĩo nakĩo rũciũ. mbere kĩndũ akũruta Ĩĩ. wauga Ngũgĩ arute kĩ Tuga tuga we nĩ warute maigana. Tuga nĩ ngiri magana maigana. Matano. Ciothe nĩ matano. Niĩ ndute cigana? Tuga nĩ matatũ. Eh, ciothe ciothe nĩ matano matano. Nawe ũrute merĩ. Rĩu watũgania niĩ ndute merĩ Na niĩ ndute nake- matatũ. Ĩĩ. We nawe. We ta chairman rĩ mũtongoria witũ rĩ no ũkĩage gũkĩruta kanyamũ Niĩ ndĩraruta kĩrĩ mbeca ciothe ciakwa ciothe na mũtirakĩigua na ihenya. Ciothe katigwo master. Ĩni. We ndũbatiĩ ndũkũruta kĩndũ. Niĩ ai, mbeca ciothe ciothe ndĩraruta icio icio mũranjĩra rĩ gĩtirĩ ndĩrauga wakĩigua ndwakĩigua. Rĩu twaruta tũkũnengera ũ? Chairman. Twaruta tũranengera tũranengera ũrĩa master. Aca. Nwanyita ta mathi. Ta baratha rĩ ithuĩ andũ ao nao matiagĩrĩirwo nĩ gũka. Nwanyita. Me- Cirĩ ciothe nĩ tũthiĩ maruta hamwe. kĩrume nĩ cia wanjerie. We Ona maruta ithuĩ tũtiagĩrĩirwo nĩ gũgakorwo kũu Ĩĩ. inyuĩ Nĩ ũrorio. Nĩ atongoria ũrorio. ithuĩ to nginya tũthiĩ nao. Inyuĩ no mũ- Nĩ ũrorio nĩ master. Ma atũrauga ta master. No githĩ to nginya tũthiĩ na atongoria aya Tuonire kũu kũu gwĩkĩte atĩ tũthiĩ tũgakorwo ho tani. ĩni Na tuo ngĩrakiuga. ĩni Ĩni. na andũ aku God good. Ĩni. nĩgetha metĩkie Tondũ ũmũthĩ mwauga nĩ Jumaine. Jumatano. Jumatano. Thĩna. Jumatano. Haya. Na kũrĩ mathiko ĩĩ. Haya, Jimmy. Ngari ikĩrĩ haha. Haya, nĩ sawa. Ah, Rĩu we nĩ ũkĩonire gwitũ mũciĩ. Mwanyitwo ũrĩa ndĩrauga. Yakwa nĩ mbiri mũga Rĩu nĩ tũkũnengera mbeca. Itikiro ĩĩ kae Nũ gũkua mbeca? Icio rĩ. Githĩ thithia igakĩrĩhwa kwa nĩ kũra kwa kwa voice of kwa kwa death gĩtiguo. Ĩni tici Nũ tũkũnengera akarĩhe nĩ Njũkĩ. Njũkĩ ũkĩneo mbeca akarĩhe atĩa katagũthiĩ nacio. Akĩũĩ kũrĩa kũrĩhagwo. Eh? Nĩwe. Eh. Ĩĩ. Njũkĩ tũtingĩ Nĩ akũhiũka. Ndĩrerwo atĩ nanengerwo mbeca ĩ atĩ nĩ gũthira ciothe. Nĩũkũhiũka. Twakiuga ikĩnengerwo. We Njũkĩ nĩ ũrĩ wanyita ngiri magana matano. He hĩndĩ Hamwe warĩhagwo matano. kahũa hamwe mbeca nyingĩ Ĩ mũno. ngiri magana matano ĩ nĩ kũigua ndĩciguaga nĩ ndindaciona. No rĩrĩa warĩhagwo kahũa mbeca nyingĩ mũno rĩ. Ona hingo hatiarĩ mbeca. Warĩhagwo mbeca ta cigana nyingĩ? Ũrehetwo mbeca nyingĩ nĩ ngiri mĩrongo ĩtano. Ngiri mĩrongo Ũguo ĩtano. mbeca iria wanakorwo nacio nyingĩ mũno ũcokanĩrĩirie hamwe nĩ ta cigana? Mbeca ndanakĩnyita ĩ no ti cia kahũa. O nĩ cia maũndũ mangĩ. Maũndũ mangĩ. Ta iria wananyita nyingĩ mũno rĩ. Ĩrĩa ndanyitĩte mbeca nyingĩ nĩ ngiri igana rĩa mĩrongo ĩtano irĩ hamwe. Irĩ hamwe. Cia mawĩra maku. Mawĩra makwa. Okay. Tondũ mbeca itingĩkĩrwo itingĩkiuma atĩ ingiuma kahũa-inĩ. Ona njĩra ingĩ ũngĩciĩka na ti kũhũra ũrahũra andũ ĩ. Ona ciakĩrĩ o mbeca. Ĩĩ ciĩtagwo oro mbeca. Aya, Jimmy reke tũririkanie eroreri atĩ twĩ gũkũ gwitũ mũciĩ na tũkĩte nĩ tondũ Promito nĩ maraka mũciĩ gũkũ. Can you update us harĩa nyũmba ĩkinyĩte? Rĩu nĩ hĩndĩ twĩ wiki ya gatatũ. Gũkũ nĩ gwitũ gĩcagi mwĩroreri. Twĩ mũciĩ haha nĩ mathĩ tũrakĩra mũciĩ wĩ haha thutha na nĩ njũĩ Kamau. Kamau you know nĩgetha metĩkie rĩu. Can you show the house? Jimmy agĩtwĩra nĩkĩ tũreka. Rĩu nĩ hĩndĩ twĩ wiki ya gatatũ. Tũraka Tondũ mũndũ ũgwĩtwo Ngũga Karanja nĩ augire nĩ ekwenda gwakĩra mamu wao kamũciĩ kega, nĩgetha onake akĩheana ũhoro akoragwo arĩ hakuhĩ na mũciĩ. Na rĩu nĩ tũragĩaka haha four bedroom house, na rĩu nĩ hĩndĩ twĩ ĩrĩa twĩtaga roofing stage. Tũrambĩrĩirie 2-3 weeks ago. Wiki Ona andũ a wiki ta itũra igĩrĩ na rĩrĩ nuthu. Andũ a itũra nĩ mamakĩte marigwo kaĩ nyũmba ikunũkaga. Ĩĩ, ĩthiĩte bangarũ ĩthiĩte gũthiĩ, na mahiga makĩrĩ nĩ mahiga mega. Rĩu nĩ hĩndĩ tũreka ĩrĩa ĩtagwo roofing stage. Rĩu ĩ roofing ĩ hau ũguo rĩ, already nĩ hĩndĩ trusses icio ciothe irohwo, na wona ciarĩkia kuohwo rĩu no gwĩkĩra mabati, nĩgetha ũcagũre mabati marĩa ũkwenda makorwo nĩmo megwĩkĩrwo. Nĩ ngwĩraga customers aitũ othe rĩ, kuma part ĩno nĩ twambagĩrĩria kũrania ũkwenda mabati mahana atĩa. Ta rĩu nĩ tũkwambĩrĩria gũ consult maũndũ maingĩ mũno. Akorwo nĩ ta tairo, ũkwenda tairo cia mũthemba ũhana atĩa, akorwo nĩ marangi, ũkwenda marangi ma mĩthemba ĩhana atĩa, akorwo nĩ indo cia kũu thĩinĩ rĩ, Ngwenda indo ihana indo atĩa. Ihana atĩa, sanitary wares icio rĩ, ũkwenda Sanitary. Ĩĩ. Nĩ ti towel. Indo Nĩ kũrĩ ingĩ icio cia ceramic rĩ, indo cia maĩ rĩ, na kĩ na paraffin wax rĩ, ĩhana atĩa. Rĩu wona yarĩkĩrĩria haha roofing stage ĩno rĩ, ĩ maũndũ merĩ gũkorwo ĩgĩkwo. Nĩ gwĩkwo wĩra ũrĩa twĩkaga mechanical works, na nĩ gwĩkwo wĩra ũrĩa twĩtaga electrical works, nĩgetha rĩu mũndũ wa thitima na mũndũ wa maĩ rĩ, Moke. Rĩu moke, nĩgetha ĩkĩrwo ĩtambio piping kũu guothe, ĩkĩrwo wiring yothe kũu thĩinĩ ĩtanekwo plastering, tondũ plastering yendaga ĩgekwo rĩta, nĩgetha icio ciothe ciũke ikunĩkĩirwo. Rĩu already kũringana na architectural drawings rĩ, nĩ irorania oro handũ harĩa thitima ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo igĩkĩrĩrwo. Akorwo nayo nĩ maĩ rĩ, nĩ gũkorwo ĩkĩonania nginyagia o maĩ harĩa megũkorwo namo magĩkĩrwo. Ũguo rĩu nĩgetha ĩkorwo atĩ haha hena tap, haha he maĩ megũkorwo magĩthiĩ, nĩgetha eventually tũkorwo akorwo nĩ ta wastage tũgũkorwo tũgĩkĩra waste pipes na drainage rĩ, tũmenye kana tũragwĩkĩra rĩu tau gũkũ rĩ, gũkũ rĩu no kũbiti wega mũno septic na njĩra njega mũno, handũ ha gũtinda ũgĩkĩra biodigester. Gũkũ no twĩkĩre septic na tũcoke twĩkĩre soak pit, tondũ rĩu soak pit gũkũ ona no ĩhũthĩke nginyagia ningĩ ona tarĩ kĩoro kĩa nja, maĩ macio magĩthiĩ kuo nĩ kũhũthĩka ũguo. Ũguo rĩu ĩyo nĩyo stage ĩrĩa nayo tũgũkorwo tũkĩingĩra ya gwĩka mechanical works na electrical works, nacio ikorwo ikĩrutĩrwo wĩra. Na nĩcio ndauga nĩ wĩra wa plumbing works, na nĩcio nyamũ cia thitima nacio ikorwo igĩkĩrwo immediately. Wona twarĩkĩrĩria ũguo rĩ, rĩu ĩkwo plastering wega ĩrĩkĩtio, especially the internal plastering, tondũ nja nĩ ũkuona nĩ tũgĩkĩrĩte key points. By the way, nginya key point ũrĩa nĩ thakarĩte biũ biũ. Key points already nĩ cigĩkĩrĩtwo, nĩgetha rĩu kuma hau rĩ, rĩu tũingĩre kwĩ mawĩra marĩa namo twĩtaga dry works. Rĩu twambĩrĩrie kũruta mawĩra megiĩ ma kĩndũ gĩgwĩtwo cabinetry iria ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo igĩkĩrwo kũu thĩinĩ, twambĩrĩrie gwĩkĩra ũhoro wĩgiĩ wa wardrobes icio, shelves cia kitchen iria ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo nginyagia igĩkĩrwo, ceiling iria ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo rĩu ikĩohwo, tũthiĩ twambĩrĩirie kuoha maũndũ macio mangĩ mothe marĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩohwo, rĩu kwambĩrĩria kũgĩa na floor, coke twĩkĩre Ũndũ paint. Ũmwe ndĩrathomire nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa tugaga atĩ no ũtige gũcoka kũrĩha nyũmba yaku ũthiĩ wake ũndũ Promito ume gwaku, angĩkorwo moigire mũkũ deliver wĩra ũyũ within 120 days, neno ona tũtinĩte 30 days, and you can see the work. So mũndũ no ime gwa gũkombora ũthiĩ gwaku na ihenya mũno, na wakĩrwo mũciĩ na ũtuĩke wa kũũrĩkia. Ũikarage gwaku, ũtigwo rĩu ũkĩrĩha. Ta rĩu Ũrĩkĩho gakorwo kahora, mũkũrũ kahora. Gakorwo mũkũrũ ararĩ kũndũ mburoti-inĩ rĩ, tuge nĩ kũmũrĩhĩra ũramũkomboreire handũ nyũmba handũ aikaraga rĩ, rĩu mbeca iria angĩrarĩhaga cia kũrĩa nyũmba rĩ, nĩcio tũkwĩraga ithuĩ ũgatũheaga, ũkambagĩrĩria Kahoro, kahoro, kahoro. Ũgatwambĩrĩria gũtũrĩha. Ona ingĩtigana na kĩndũ kĩnini ũtuĩke nĩ wongerera rĩ, nĩ far much cheaper. Nĩ ũkuona rĩ, ta rĩu wĩrĩgĩte gũkũ rĩ we? Njiriga rĩa twarĩ nawe gũkũ anga ta wiki Ũguo ndwĩrĩgĩte na njĩra nguhĩ. Twambĩrĩirie ũguo hĩndĩ ĩrĩa tuokire nawe nĩguo ndiĩ ndiũkaga. Ndwĩrĩgĩte no gwakagwo, ndũmenyaga ũrĩa kũrathiĩ, na wĩra no ũrathiĩ na mbere, ũkehererio stress We ũkeherera icio. We ndũrĩ na ũhoro. Ĩĩ, ũkehererio stress icio ciothe cia gũikara wĩ ona ndũrenda kũmenya ona kũrathiĩ atĩa. Ta rĩu wakorwo nĩ ta mũkũrũ rĩ, akorwo na ndarĩ no ũkorwo nake ndamenyaga ũrĩa kũrathiĩ. Ndamenyaga No kuona onaga onaga andũ andũ magĩaka. Andũ maingĩra rũcinĩ nĩ moima, nĩ kwaringaringa. ikaringwo, you know, nĩ he kĩndũ gĩgwakagwo ũmũthĩ ũguo, he mbaũ ciarehwo na maũndũ ma mũthemba ta ũcio ũguo. So ĩyo nĩyo process ĩrĩa tũkoretwo tũkĩgeria kũhũthĩria andũ wĩra, ũhoro wĩgiĩ mũndũ kwenda gwaka na ndarĩ na mbeca ciothe, na ũhoro wĩgiĩ wa mũndũ nake rĩngĩ ona no ũkorwo wĩna mbeca, no ũkorwo rĩngĩ ndũrĩ na andũ a gũkũ implementera wĩra ũcio agũgwakĩra, then ũgoka ũgatwĩra nĩ ũkwenda tũgwakĩre. Rĩu andũ arĩa mangĩkorwo makĩenda mĩciĩ ĩrĩa tugaga rĩu mũndũ ũrakĩra mũciari, na rĩu nĩ tũthiũrũkangĩte, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ twathiũrũrũkangire kũrĩ andũ marakĩra mũciari. Ona twauma haha nĩ ngwenda gũgũtwara handũ hangĩ tũranya launch nyũmba o ũmũthĩ, a 4 bedroom house, rĩu ĩyo ĩkĩrĩ nene, a 4 bedroom house mansion. Wone kũrĩa tũrathiĩ gwĩka launching yayo, haha Kĩrigiti, Kiambu. Tũngĩona ndagĩka ĩngĩ no tuone kana nĩ tũkũingĩra o handũ hangĩ tũraka. So something of the sort. Ĩĩ. So tũrakwĩra mũrori waku tũtindaga rĩu rĩu ũmũthĩ rĩu tũrakĩmonia practically, tũmeraga ũrĩa Promito marutaga wĩra. Rĩu thaa ici rĩ, twĩ gwitũ mũciĩ, master nĩ akĩirwo, njũkĩ nĩ akĩirwo, rĩu nĩ ndĩrakĩrwo nyũmba gũkũ mũciĩ tũgĩakĩra mathĩ. Na ĩno nĩyo nyũmba ĩ gũkũ thutha. By the way, Kamau nĩ araku, ĩno nĩyo nyũmba, 4 bedroom house. Wiki 3 nĩ mambĩrĩirie kũruta wĩra. Twakũria atĩrĩrĩ, wĩ hau na itanya rĩaku rĩ mũthenya ũmwe nĩ ũkenda gwaka, ũhingũre construction account gwa Promito. Wahingũra construction account gwa Promito, ũkambia kwĩna mũndũ aiga ndirĩ na 30%, hingũra construction account, ikagia mbeca, ikagia mbeca, ikagia mbeca, ciakinya 30%, ndũgakorwo ũkĩmenya ciĩkinya 30%. Promito mambĩrĩrie wĩra waku, ume gwa gũkombora ũthiĩ kwanyu. Wĩ hau rĩu nĩ ndĩraria ta mũndũ ũrutĩirwo wĩra na mũciari waku, rĩngĩ no wende gũcenjia o kwanyu, gũcenjia oro kaũndũ nĩgetha gũkĩoneke Ngai nĩ okire. Thiĩ gwa Promito nĩgetha makũrutĩre wĩra ũcio. We wĩra waku we nĩ gwetha mbeca no ma-implementage project oro kahora oro kahora. It is as easy as that. Ũhingũre construction account. Wahingũra construction account, ũgaikagia mbeca ciaku, ũgaikia mbeca, ũgaikia mbeca, ũgaikia mbeca, ũgaikia mbeca kũu ũguo, we ũrĩhage oro kahora oro kahora. Namba yao nĩ 0729 506 506, o ũguo, simple as that. Thank you. Nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mwega, na nĩ mũrutĩte wĩra mwega mũno. Thank you, thank Njũkĩ, you. wona nyũmba ĩno ĩhana atĩa, ĩno ya mathi? Ah, ĩno nĩ nyũmba iria irakwo rĩu. Nyũmba ĩno twĩ kwa mũndũ wĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja, na nĩkuo tũrĩ ndagĩka ĩno nĩ mũragĩtuona. Nyũmba ĩno nĩ iria irakwo cia kĩrĩu, iria cioyaga na igũrũ. Nĩ mũrona ti iria ciakomaga tene ũũ ciao. Nĩ nyũmba nĩ mũndũ akagĩrwo thuti kũringana na ũrĩa augĩte. Mũndũ ũyũ arakĩrwo kũringana na ũrĩa augĩte. Nyũmba ĩno nĩ ya kwambarara na igũrũ. Rĩu tũtikĩũĩ mabati ĩkĩhũrwo ma mĩkũnjo mĩtungu kana nĩ ma mĩkũnjo gũkorwo gwakwo ma mĩkũnjo mĩtungu kana mĩkũnjo ĩrĩkũ. Aroria rĩu Kana ũrĩa aroria rĩu kana ũrenda box profile kana ũrenda versatile. Niĩ ndĩrera mangĩ metagwo versatile. Tũu twa marengo. Maretwo versatile, uga versatile. Versatile. Atĩrĩrĩ. Versatile. Ĩ, versatile. Ĩ. Atĩrĩrĩ. Ndĩrakũria atĩrĩ, ũrenda twa mabati marĩa maikũrũkaga guo tũrengo tũrengo, kana ũrenda maya ma mĩkũnjo, maya manene? Manene. Tũtũ tũrengagwo tũnini tũikũrũkĩte. Ĩni. Tũgathiĩ tũiganĩire tarĩ matuba maya ma tene. Nĩ twarenda nĩ twa plastic kana ma mabati, kana nĩ maya ma mabati? Tũhetwo marengo marĩ ho ma mabati na harĩ marengo marĩ ho ma plastic. Macio nĩ mabati ma, nĩ mabati. Mabati ma kawaida. Ũguo warĩriga nĩ kwamba kong'okong'o. Ndũreke njaragie ũhoro wa ma nĩgetha nake mũndũ akĩigue. Ũrenda rĩrĩ rĩa kawaida, ndũrenda maya ma plastic? Aca. Ũyũ arenda mabati marĩa ma kong'okong'o. Nĩ maigua atware riko nĩ ragamba na mũndũ arĩ nja nĩ akũigua atĩ harĩ mũndũ ũraringaringa. Mũndũ ũyũ nyũmba ĩno erwo atĩ kiumia gĩkĩ kĩrathira ĩna ciumia 3 ũguo. Andũ aya nĩko ndĩraugaga atĩ nĩ mateng'agia nyũmba mũno. Andũ ũite mahiũ matamauragĩrwo harĩa ĩ, na ndũrĩ na ũhoti ĩ, kĩmbeca icio ũtangĩnyita ũcokanĩrĩrie ũtware kwa Promito magwakĩre handũ ha mahiũ mauragĩrwo haha. Ta rĩu mũndũ ũkorwo nĩ gũkombithia akombithia nyũmba ĩno, nĩ mbeca angĩambia kũheo no ũndũ wa kũruta 30%. Akambĩrĩrie mwako. Mũndũ ũyũ gwĩtwo Promito akũruta wĩra mũnene mũno. 70 nĩ ciake, na nĩkĩo ndĩraugaga atĩ etwo Jesi Promito, Jesi atĩ wĩtwo Jesi Promito, Jesi Promito, tondũ rĩrĩ wĩra ũrĩa araruta ĩ, araruta wĩra ũtangĩhotwo nĩ mũndũ ona thĩinĩ wa thĩ ũcio kwĩ mũndũ ũngĩhota wĩra ũcio. Tukiuge Ngai Ithe, Rĩu Ngai rĩ, Mũriũ ngakiuga na Ngai Roho atĩrĩrĩ, Mũtheru amũrathime. Atĩ Atĩ ndaiga Ngai ũ. Ngakiuga atĩrĩrĩ, handũ ũite mahiga matwe mameragĩrwo nĩ nyeki ĩ na mahiga ĩ, kĩmbeca gĩtangĩcokanĩrĩrio to kwa Promito wakirwo nyũmba, na nyũmba nĩ gũkũhũra njeki tondũ akomborithia. Ũkomborithia tuge tuge ta rĩu gũkũ korwo nĩ kũrĩ taũni, nyũmba ĩno no akomborithie mbeca mbeca ekĩrage mũhuko, mbeca iria atwĩrĩirwo nĩ Promito ĩ ona cikamũhũra njeki, na hingo ya mũico nyũmba ĩyo ĩgatuĩka yake. Haya, thank you. Ũcio etagwo etagwo Njũkĩ. Nĩndaria wega. Ĩĩ, kĩrĩa gĩtũmaga tũhe Njũkĩ mweke wa kwaria nĩ tondũ Njũkĩ he hĩndĩ andĩkĩte ũyũ wĩra Kagoni. Ũyũ nĩ employer. He hĩndĩ amwandĩkĩte wĩra, koguo rĩu tũtingĩgĩthaka na employer. Employer. Chairman, nĩ ngwendaga tũtarĩrie atĩrĩrĩ, chairman. Twĩragwo atĩrĩrĩ, he hĩndĩ twĩrĩga kũ discuss na tũkoiga nĩ kũrĩ Ngai nũ. Na rĩu nĩ gũtuĩkaga atĩ nĩ kũrĩ Ngai Ithe, Ngai Mwana na Ngai Roho Mũtheru. Ũguo nĩ kuga atĩa? Kũrĩ wauga nĩ kũrĩ Ngai Ithe na Ngai Mwana na Ngai Roho Mũtheru. Na ndamwĩrĩte hĩndĩ ĩngĩ ngamũria atĩrĩ, Ngai nũ? Tajokeria Ngai warigwo ndigũku Ngai nũ? Tũtue nĩ arigwo. Nĩ warigwo. Ngai nĩ Ngai. Aca, Ngai ti Ngai. Nĩguo master ĩ. Ngai nũ? Ngai nĩ roho mũthingu ma. Ngai nĩ kĩ? Roho. Iga gakobia ũguo nĩgetha one. Ĩĩ. Atĩ Ngai nũ? Ngai nĩ roho mũthingu ma, mũmbi wa igũrũ na thĩ. Atĩ Ngai nũ? Ngai nĩ Ngai. Aca. Ngai nĩ roho mũthingu ma, mũmbi wa igũrũ na thĩ. Te Ngai nũ? Ngai nĩ roho mũthingu ma. Mũmbi wa igũrũ na thĩ. No Ngai ti mũtheru. Nĩ kĩ? Nĩ waigua? Ngai nĩ roho mũthingu ma, mũmbi wa igũrũ na thĩ. Rĩu Ngai Ithe na Ngai Mwana na Ngai Roho Mũtheru nũ? Ũcio nĩ- Ah, reke ithuĩ mũtaaro. Harĩ Ngai, harĩ mwana Jesu na acio mũrauga. Mũigua. Atĩ Jesu nacio? Aciarĩtwo nĩ Mariamu. Ĩĩ. Mũigua. Ĩĩ, tamwĩra Ithuĩ ĩĩ. mũtaarĩrie. Taarĩria igue. Atĩrĩrĩ, Wĩtiranie ũguo nĩgetha chairman aigue. Twĩ gũkũ kwa Ngũgĩ wa Karanja Nĩmaigua nĩ maigua ĩĩ. Nĩ ũndũ wa gũkenerera andũ aya metagwo Promito nĩ ũndũ wa gwaka nyũmba njega mũno. Tũgũcokia Ngai Ithe na Ngai Mwana Roho Mũtheru. Ona kĩhingo gĩkĩ kĩa international kĩrĩ haha, ndĩrakĩrora ngona ngĩti ĩyo nĩ ũhoro mũnene. Ta bomba kĩmũrĩke Na ũrĩa. Rĩu rĩ, mbere mbere rĩ, kĩũria nĩ kĩhũthũ mũno tondũ kũrorio kwĩ Ngai Ithe, kwĩ Ngai Mũriũ na kwĩ Ngai Roho Mũtheru. Tamba ũrie Njũkĩ kĩũria kĩu tugue kana nĩegũcokia, master. Ta cokia, Njũkĩ. Ũrauga atĩa, master? Ndĩrenda nginya mũcokie ũrĩa We ũkũgwa. Ĩĩ, we nĩwe nĩwe ũrĩrĩkĩri. Ũrauga atĩa? Ũrerwo atĩrĩ, hena Ngai Ithe, Ngai Mwana na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ acio? Acio ĩ tũrauga Ngai ĩ, acio nĩ andũ marĩ gũkũ thĩinĩ wa thĩ, na rĩu tũmonaga na ciĩko. Rĩu nĩ mũronire, nĩ tũmonaga na ciĩko iria irekwo na tũkamenya marĩ kuo, tondũ ciĩko nĩ ironania ũrĩa kũrekwo. Nĩacokia wega, master. Ta rĩu ĩ, ta rĩu nĩkĩo ngũria ĩ, nĩkĩo nguga ũguo ĩ, ũguo arauga ĩ, kũrĩ mũndũ ũtangĩkaingĩra nyũmba ya mahiga, no akaingĩra nĩ ũndũ wa mũndũ ũcio marendio mamokire na ma TV, mũndũ ũcio akaingĩra akerwo nĩ warĩa mbeca cigana ũna. Mũndũ ũtangĩkaingĩra nyũmba ya mahiga ĩ, akahinga akahingũra mũrango wa Rĩu cuma. tũrerwo tũtarĩrie atĩrĩrĩ, Ngai Ithe, Ngai Mwana na Ngai Roho Mũtheru nĩ acio? Atĩ Ngai Ngai Ithe na Mwana na Roho Mũtheru. Na Mũroho Mũtheru macio acio nĩ andũ arĩa nĩtiguo ndakwĩra atĩrĩrĩ, nĩ monanagia na ciĩko. Thikĩrĩria, Ngai Nĩ aranyita na ũyũ Roho chairman. Mũtheru. Ngai- Amba ũreke chairman, amba ũreke master, we nĩ ũkũrĩkĩria. Reke ndĩkie ũhoro. Ngai Mwana na Roho Mũtheru nĩ monanagia marĩ gũkũ thĩ. Nĩ a? Arĩa marĩ acio ĩti maũndũ maya mekĩkaga gũkũ thĩinĩ wa thĩ tũkeyonera. Chairman, Tũkeyonera ithuĩ. Mũndũ ũcio arauga Ta ngata. rĩu ĩ, ta rĩu ngagweta atĩrĩrĩ, nĩguo ngwĩra Ta rĩu reke ngũhũthĩrie Njũkĩ. Ta rĩu rĩ, ta ambĩrĩria gũtarĩria. Ngai Roho Mũtheru nĩ ũrĩkũ? Ngai mũndũ theru. Ngai Ngũrani ya Ngai. Nĩ ũrĩa ũtũraga muoyo mĩaka yake yothe. Aya. Na nĩwe ũtũmbĩte. Ĩ Ngai Mwana? Ngai Mwana ti Jesu. Na nĩwe kĩ nake? Jesu. Nake nĩ kĩ? Jesu nĩ mũrũ wa Ngai. Ageka Na atĩa? ndarĩ mũkonyo. Nĩ ũhoro. Ndarĩ mũkonyo. Wewe wĩna mũkonyo. Kana nĩ mũnene kana nĩ mũnini. Wĩna mũkonyo thĩinĩ wa bũrũri wothe. Tũrauga atĩ- Mũndũ ũyũ aciarĩtwo nĩ Roho Mũtheru. Chairman nĩ aragũka. Chairman nĩ kamũira tũkĩte he master rĩ. Kamũira tũkĩte he ma ta kamũira tũkĩte master kamũira tũkĩte harĩ we we rĩ. nĩ wĩna kiugo kĩa mũico. Atĩrĩrĩ atĩ we atĩ chairman ũrakania Tũkwe- Ngai ũtige kũingĩria itherũ. nĩ atĩa nĩ Aingĩria itherũ na kĩ? Tondũ ũramũria atĩrĩrĩ, Ngai mwana na Roho Mũtheru na Ngai ithe Ngai ithe na mwana Na Roho Mũtheru, ĩĩ. No wamũria rĩ, arahe maũndũ mangĩ matũhũ. Ta marĩkũ? Ito macio kuga atĩ na andũ arĩa marĩ gũkũ marĩ gũkũ marĩ gũkũ a. Na nĩ ũrĩa niĩ ndĩ Ngai wĩ ũiru. Niĩ ndĩ Ngai wĩ ũiru. Rĩu nĩ tayo. Ngakinyanĩria kĩ? Rĩu kĩ? Rũciaro rwa kana. Nginya rũciaro rwa kana. Ĩĩ, waganu wa maithe. Waganu wa maithe. Ĩĩ. Rĩu Njũkĩ ahĩtĩria ha? Arahĩtia nĩ kuga atĩrĩrĩ. Ati Ngai ati nĩ andũ na we nĩ ũramwĩra ũkamwĩra. Ũrerwo Jesu ĩ. We ũhoro ũcio wa mũkonyo ũyũ ũrawĩigua atĩa? Ũrerwo atĩrĩrĩ. Ti ũhoro wa mĩkonyo. Ũrakũra Jesu ĩ. Jesu ũrĩa athiĩ. Tareke ũtarĩrie rĩ Njũkĩ. Abokire. Ndauga. Ndauga atĩrĩrĩ, gwacoka ũria atĩrĩrĩ, mũndũ ũmbĩtwo na kĩ? Reke ngwĩre. Abotige we tue ndoria. Ndoria master, mũndũ ũmbĩtwo na kĩ? Ikara thĩ ũtũtarĩrie master. Ngwĩrĩria thank you master. Rĩu we ndwe wĩra mwa. Atĩ wamũria atĩa? Mũndũ ũmbĩtwo na kĩ? Thikĩrĩria ithe. Na muoyo. Tiga kuga thikĩrĩria. Waika, mũndũ ũmbĩtwo na muoyo. Na mũnyite. Ndĩra ndakũhe gũtwarithie. Nĩmuona? Ũrĩa ndĩrathiĩ kũgweta. O mũndũ wothe anyite. Ngai nĩ Ngai. Mũmbi wa igũrũ na thĩ. Na nĩwe wombire igũrũ na akĩũmba kĩ? Thĩ. Nake Jesu nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wa mũmwe ũrĩa arekirie gũkũ thĩ nĩgetha kĩrĩndĩ kĩehererio mehia. Atĩ wa gwĩtĩkia Jesu Kristo nĩ akehererio mehia. Nake Roho Mũtheru rĩ nĩ roho ũrĩa mwega mũndũ akoragwo naguo wa gũtũma eke maũndũ marĩa mega marĩa makenagia andũ. No roho mũũru nĩ wa caita. Kai chairman ũtate kai abotiga hanini abotiga abotiga kidogo abotiga kidogo master. Kotanetĩkania na patio ya mũico ya Roho Mũtheru. Aca. Auga Roho Mũtheru. Ndĩramwĩra nĩ mũrakari nĩ mũrenda gũthondeka maũndũ manyu. Ndũngĩthondeka ndũngĩandĩka harĩa kĩambĩrĩria ũngĩuga in the beginning kĩambĩrĩria. Kĩrauga atĩrĩ harĩa ibuku rĩa Ngai kĩrĩkanĩro-inĩ. Kĩrauga atĩrĩrĩ. Kĩambĩrĩria. Kĩambĩrĩria. Ngai arĩ kuo. Ngai akĩũmba igũrũ na thĩ. Arĩ kuo. Nĩguo mathire makĩgathana na mũndũ ũngĩ wetagwo Lucifer. Na rĩu rĩ. Ngai rĩ. Akĩra araika ake atĩrĩrĩ, rekei tũmbe. Hĩndĩ ĩyo nĩarĩkĩtie kũmba thĩ na igũrũ na indo iria irĩ kuo thĩ thikũ ici igana no mũndũ ombirwo wa kaigana. Ũndũ ũmwe ithuĩ tũrenda kĩũria twĩ harĩa master tũroiga atĩrĩrĩ, twenda gũtarĩria o ũndũ simple. Ngai ithe, Ngai mwana, Ngai Roho Mũtheru. Ti ũrĩa Ngai ombire thĩ. Tata ndĩrenda ũtarĩria. Ngai ithe rĩ nĩ mwakĩigua nĩ Ũrathikĩrĩria Njũkĩ. Mũmbi wa igũrũ na thĩ. Nake Ngai mũriũ rĩ nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa watũmirwo nĩ Ngai gũkũ thĩ nĩgetha arute kĩrĩndĩ ũkombo-inĩ wa mehia ma caitani. Na nĩ ũrĩkũ? Nĩ Jesu. Nĩ Jesu Kristo. Nake Roho Mũtheru nĩ ũrĩa Jesu Kristo erire arutwo atĩ ndikamũtiga ũtheri nĩ ngũmũrehera Roho Mũtheru mũikarage nake. Good. Njũkĩ waigua atĩa? Tũtarĩrie rĩu tondũ atarĩria. Tatarĩria mwĩroreri rĩu. Atĩrĩrĩ, he ũndũ ũragweta ũhoro wa mũkonyo. Atĩ mũkonyo kĩ? Atĩ na mũkonyo. Atĩ ndarĩ mũkonyo. Hatirĩ. Tondũ Jesu aciarirwo nĩ Mariamu. Ũguo ndagatinde akĩaria. Aciarĩtwo ta ciana iria ingĩ. No agakorwo na power. Kana we ũrauga we tareke tũigue Njũkĩ no kwauma na pointi. Mũkonyo rĩ. Ndũrĩ handũ ũrokĩra. Mũkonyo we mũkonyo Jesu agire mũkonyo atĩa? Heane ũhoro. Mũndũ ndĩranduĩkĩria mũno. Arenda kũnduĩkĩria atĩrĩrĩ. Atĩ Jesu ĩ arĩ na mũkonyo. Jesu ndarĩ na mũkonyo. Aciarĩtwo nĩ Roho Mũtheru. Na mũndũ ũrĩa wathire kuo, athire kuo akiuga, we wĩ Maria. Nĩ ũgaciara, nĩ ũgaheo mwana. Nĩ hahandĩkĩtwo ndarĩ na mũkonyo nĩguo ũrorio. Thikĩrĩria. Kei atarĩrie, kei atarĩrie. Ũraheo. Ĩĩ, kĩ atarĩrie. Ũreka na wĩtĩkie. Andũ no nginya wĩtĩkie maũndũ mothe. Mũteithie. Wĩtĩkie nĩ gwaku. Haya, tarĩria. We nĩwe wĩna microphone. Mũndũ ũyũ wetagwo Jesu ĩ, aciarĩtwo nĩ mũndũ wetagwo Mariamu. Na Mariamu nĩ gũcio acereirwo nĩ mũndũ ũmwe. Nĩwe Ngai, nĩwe Ngai akĩrwo nĩ ũgaciara mwana wĩtagwo ng'ania, wĩtagwo Jesu. Waigua? Na mũkonyo wa Tareke mũkonyo ngũrie, ũragĩra. tareke Andũ- ngũrie. andũ aya Nĩ ndĩrenda ũraigua onani ĩ. gũtaũkwo hanini. Ĩ. Mũkonyo rĩ, Ĩ. ũkoragwo ũnyitanĩte mwana. Mũkonyo ĩ. Atĩ mũkũu nĩ kwaga? Physiology, wĩtĩkio Ndwari. mũiganu. Mũkonyo ĩ. Mũkonyo ĩ. Gũtirĩ ũtarĩ mũkonyo thĩinĩ wa thĩ. Mũndũ ũtarĩ mũkonyo thĩinĩ wa thĩ no Jesu. Nĩkĩ araga mũkonyo nĩkĩ tarĩ ũratarĩrio nĩ Mũkonyo rĩ, Tondũ rĩrĩ- kengũrie, Ambothikĩrie kengũrie Jimmy njũkĩ guo. nĩgetha ũhote gũcokia kĩũria kĩu wega. Mũkonyo rĩ, Reke mu- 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 Ũngĩaria nake ũciarie mũhanaga tarĩ Haya, reke Jimmy akĩarie. Mũkonyo rĩ, Eh. mũkonyo ũkoragwo ũnyitithanĩtie nyina na mwana enda. Na githĩ tiguo? Nyina Mũndũ wa kwaria ma ndwendete. Wendagwo mũndũ ũraria matũhũhũ. Ĩĩ. Mũkonyo ũkoragwo ũnyitithanĩtie nyina na mwana. Githĩ tiguo? Na ũrauga Jesu aciarirwo nĩ Mariamu. Aciarirwo nĩ Mariamu. Na Mariamu arĩ nyina. Githĩ tiguo? Mũkonyo acokire kwagĩra ha? Kaĩ matanyitanĩtio mũkonyo? Nĩguo ndigagwo handũ handũ hau nĩ handigithagia atĩ ndarĩ mũkonyo atĩ ũyũ ĩ We waiguĩrĩire kũ? eragwo atĩrĩrĩ Amba ũtige kũrĩtunya wa ũhoro wa mũkonyo tondũ gũtirĩ maũndũ ta macio. Tũthiĩ rĩu ibuku ũhoro-inĩ wa Ngai ũrĩa ũrauga. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, cio wĩtagwo kĩrĩa wĩtagwo kĩ wĩtĩkio ũcio. Wĩtĩkio wa atũmwo. Wa atũmwo nĩ rĩu nĩ ũcio. Tũhe Njũkĩ kamwenya atĩrĩrĩ, nĩ arorio arorio atĩrĩrĩ nĩ Jimmy. Ha, Njũkĩ rĩiga Jesu ndarĩ na mũkonyo. Na Jesu rĩ arĩ nda-inĩ ya Maria. Nĩkĩ kĩanyithanĩtie Jesu na nyina nda-inĩ? Nĩ warĩ tondũ rĩarĩ ihu rĩa rĩrĩ rĩarĩ ihu rĩtirĩ ihu atĩ atĩ rĩa mũndũ rĩarĩ ihu rĩa roho mũtheru. Na rĩu tondũ nĩanyithanĩtio na nyina rĩ, arĩa irio kuma nda-inĩ ya nyina atĩa? Nĩguo ndigagwo ĩ no kwĩragwo atĩrĩ Nĩ gwĩciria ũreciria. ti gwĩciria nĩ maũndũ marĩa onawe wakĩrĩ kuo Jesu rĩrĩa arĩ kuo. We rĩ. Reke ngũrie. Ũtũhenie haha twarĩ kuo, warĩ kũ? Tũcokerie kĩũria. Niĩ ndĩrenda kwaria Reke rĩrĩ. tũcokerie kĩũria. Rita Ngũgĩ. Reke. Thĩinĩ wa mwana arĩ nda rĩ, arĩaga na mũkonyo. Jesu arĩaga na kĩenda-inĩ angĩkorwo ndarĩ na mũkonyo. Mwana na nĩruo rwĩtagwo rũrĩra. Nĩ mũtionaga atĩ kana nĩ gekaga atĩ gakũhũrũrithia rũrĩra. Nĩ ũhoro wa magithĩ. Kamũigua? Nĩ mwana ndarĩ rũrĩra. Kũhũnio. Nĩ ũkwenda nĩ ũkwenda Mwana kũhũnio. arĩaga na mũkonyo. Nĩkĩo tũmũũrie ũyũ, we ndeto icio cia Jesu ndarĩ na mũkonyo warutire kũ? Gwĩciria. Ti gwĩciria. Nĩ handũ wathomire. Kũrĩ warutire. Reke ngũrie master ndũkaribũke. Ngũrie atĩrĩrĩ, ngũrie atĩrĩrĩ. Atĩrĩrĩ, nĩ ũiguaga Jesu arĩ kuo? Warĩ kuo we? Hingo ĩyo Jesu arĩ kuo? Ndwarĩ kuo, nĩ kũigua ũiguaga. Ona niĩ no kũigua. Haya, master nĩ tũtige cia mũkonyo, nĩ twatigaga na ũhoro wa mũkonyo Jimmy. Haya, we waiga atĩrĩrĩ, nĩ twatarĩria ũhoro wa Ngai Ithe, Ngai Mwana na Ngai Roho Mũtheru nĩ master. Waigua atarĩria atĩa? Master atarĩria. Master arauga atĩrĩrĩ, atĩ mũndũ mwana arĩ nda ya nyina ĩ, arĩaga na mũkonyo. Nĩguo arauga. Nda mwana arĩ nda ya nyina ĩ, arĩaga na mũkonyo. Ainamanĩte. Kĩongo gĩkarora na thĩ. No rĩu ĩ, ndakĩmũria atĩrĩrĩ, Jesu hingo arĩ kuo, gũtirĩ warĩ kuo. Ona niĩ ndiarĩ kuo, no nĩ kũigua, ona no kũigua na tũgetĩkia. We tũrakũria atĩrĩrĩ, master nĩ atũtarĩrie ũtiganu wa Ngai Ithe, Ngai Mwana na Ngai Roho Mũtheru. We waigua iga atĩa? Arauga we ndangĩtĩkio ndeto icio atĩ mũkonyo Jesu Ti mũkonyo. Arauga atĩrĩrĩ, master atũtarĩria atĩrĩrĩ, Ngai Ithe nũ, Ngai Mwana na Ngai Roho Mũtheru. Ngai Ithe, Ngai Mwana na Ngai Roho Mũtheru. Waigua ũguo? Ngai Mwana, Ngai Ithe, Ngai Mwana na Ngai Roho Mũtheru. Tatarĩrie rĩu na ũhũthũ atĩrĩrĩ, ũndũ rĩu mũthikĩrĩria angĩhota mwĩroreri angĩhota gũkũnyita. Kũringana na ũguo twerwo nĩ master rĩ, Ngai Ithe nũ, Ngai Mwana nũ na Ngai Roho Mũtheru nũ? Ngai Ithe ĩ, No Ngai ũrĩa wa kawaida ũrĩa wombire thĩ ĩrĩ yothe, thĩ na igũrũ na akĩũmba andũ othe, na akĩũmba o kĩndũ o kĩndũ, kwĩna ũrĩa akĩũmbĩte gĩkegitagĩra. Ona ĩrĩ nyamũ na ndĩrĩ na hakiri ta ciaku. Warigi. Yũmbĩtwo kaũndũ gwĩka atĩa? Kwĩgitĩra. Ehe. Haya, nake nake Ngai Roho Mũtheru nũ? Nake Roho Mũtheru ĩ, Roho Mũtheru ti ũndũ ũkoragwo arĩ ngoro-inĩ yaku ena maũndũ mega. Ngai mwana ĩ, nĩwe Jesu. Ehe. Mwana nĩwe Jesu. Chairman nĩ amenya. Ta rĩu mũndũ ta Kamũigua ena Roho Mũtheru. Rĩu Roho Mũtheru ĩ, tũkuga ena maũndũ mega ĩ, tondũ tũtimuonete kũndũ akĩiya. Hena kĩũria ũrorio atĩ hau nĩ amenya. Hau nĩ amenya. No no ũhoro wa mũkonyo nĩ wamũkania. Ũcio nĩ anyita. Auga auga Wanjeri nĩ mwega tondũ ndanyita handũ tũkũrũ tũkĩiya. Na hau nĩ ĩmwe. We maũndũ maku makĩrwo nĩ mega we no ũguo ũraiga nĩ mega. No mega ĩ. Ũyũ na Njũkĩ ena Roho Mũtheru. Onake rĩu rĩu nĩ anyita. Rĩu tondũ nĩ anyita rĩ. Nĩ eka atĩ nĩ akuũka nĩ ndauma we ena Roho Mũtheru Njũkĩ. Ena Roho Mũtheru. Tondũ nĩ anyita nĩ akuũ nĩ anyita. Mbere ndaimanaga Roho Mũtheru. Acha mbere ndauma nĩ atakũmenyaga. Ndaimana Roho Mũtheru mbere. Rĩu nĩ amenya. Ũguo rĩu Ndakũria atĩrĩrĩ, mbere ndaimana Roho Mũtheru. Acha ndauma. Agĩra haha. Ĩ gĩco ĩno nĩ njega mũno angĩkorwo Njũkĩ ainũka na Roho Mũtheru rĩ. Ona tiga gwĩka atĩ no igua nake nake nĩ anyita. Nĩ aruta ũrĩa handũ nĩ anyita. Nĩ mũihũrĩre. Ĩ master na Roho Mũtheru. Ona rĩu haha hatirĩ mũndũ ithuĩ tũrĩ ithuĩ twĩ matters. Matters. Andũ aya makuaga nĩ ũndũ wa wĩtĩkio wao. Rĩu ithuĩ tũkuĩte nĩ ũndũ wa wĩtĩkio. Okay. Matters. Metagwo atĩa matters? Mateas. Mateas one. Oh, ũguo rĩu ta rĩu tawe wĩ saint. Nini, nini. Ndio takiu matters, nini. Nĩ matters. Hey, Jimmy rĩu ngwĩciria rĩu rĩ, nĩ twakena mũno nĩ tondũ wa gũka gũcera gũkũ gwitũ. Thank you. Na nĩ you know everybody can see what we are doing. Gũkũ nĩ gwitũ mũciĩ, nĩkuo ndĩratinda. Mami nĩ angĩatũgeithia nĩgetha ũkĩmenye kĩrĩa Arĩ hakuhĩ. Mathĩ ũka ndagĩka ĩmwe. Nĩ ũguo. Nĩgetha nĩ ũguo. Kaikare haha. Aho. Kana mũrigani na master nĩwe ũkugaga no atigwo gũkũ ĩ. Kara hau. Kara hau. Nĩ akĩmenyirie andũ a baratha. Ĩ. Ndũgĩtũgeithie maitũ. Nĩ ndamũgeithia thĩinĩ wa Jesu mũrĩega. Hakwa njĩtagwo ũrĩa ũtanjũĩ njĩtagwo Mary wa Mbui wa Karanja. Na gũkũ nĩkuo gwakwa mũciĩ nĩkuo ngoragwo ndĩ. Nĩ ngenete mahinda maya nĩ ũndũ ageni aya mokĩte tondũ nĩ marĩithĩtio na makamenyerwo na magoka gĩikaro gĩkĩ. Nĩ njũĩ kũrĩ aingĩ baba matu-inĩ matakinyanĩirie no o makinyanĩirie. Na ndĩ mũhonoku nĩ ngenda Jesu nĩ ũndũ wa kũhonokia wa kũhonokia. Ngoro yakwa ĩna thayũ na gwata kĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo. Ndigwete gũthangania kana gũcoka na thutha no njĩtĩirie Jesu mũrũ wa Ngai. Nĩngakena na ngacokia ngatho nyingĩ mũno nĩ tondũ ndioĩ gĩikaro gĩakwa atĩ no kĩgĩe na riri ũrĩa wĩkuo. Ciana icio njugaga ikarathimagwo ikiumagara na igĩcoka ikaumagara ikarathimagwo ona ikarigicĩrio na thakame ya Jesu ĩrĩa ĩna hinya na ĩna ũhoti. Njũkĩ nĩ wanyita mũkuru etagwo atĩa nĩgetha tũthiĩ. Tonya baratha. Ũrĩa abatie tonya baratha. Njĩtagwo Mary wa Mbui wa Karanja. Etagwo Jimmy. Mũndũ ũyũ Jimmy. mũtumia ũyũ ĩ. Jimmy ũrĩa abatie tonye baratha. Na we ndenda wĩke introduction nĩgetha mami amenye baratha. Amenye nginya arĩa single. Akũgwetera gũtananyita. Atetagwo atĩa rĩu Njũkĩ tacokera we. Wa Mbui wa Karanja. Marĩtwa make agua matatũ. Mary wa Mbui wa Karanja. Mary wa Mbui. Mary wa Karanja. Etagwo Mary. Bai baba mũkehĩta mũndũ mũmwĩrorere atĩ. Etagwo? Etagwo Mary wa Mbui wa Karanja. Na mũtumia ũyũ ĩ nĩwe nyina wa acio maikaranĩtie nĩ a nyina ũmwe. Ũyũ nĩ mũrũwe. Ũyũ nĩ mũrũwe. Ngwĩtĩtie hau. Ũyũ nĩ mũrũwe. Ũyũ nĩwe nyina. Nĩ ũhoro wa ma? Ũyũ nĩwe nyina wa ũyũ ũgwĩtwo ũyũ etagwo Ngũgĩ. Etagwo Ngũgĩ. Nake Karanja nũ? Karanja nũ? Karanja nĩ ithe. Wow. Ũyũ nũ? Karanja nĩ ithe waũ? Karanja nĩ ithe waũ? Karanja? Karanja nĩwe mwana mũtumia. Wakeigua nĩwe nĩwe baba ũyũ nĩwe angĩta baba. Karanja arĩ ho ũrĩa arĩ ho Karanja. Aca ndarĩ ũrĩa ahurũkĩte. Nĩahurũkire. Ĩĩ ũyũ nĩ single tawe. Ĩĩ ona ithuĩ. Na nĩtũkũhikania nake. Ũyũ ũyũ. Ũyũ nĩ ũkwenda ona nĩ single we njimĩte ka introduction ma. Reke nĩgetha mathĩ rĩu amũmenye. Ĩĩ. Amũmenye inyuothe. Eh Rĩu ũyũ rĩ, eh ũyũ etagwo James Mwangi kana Kamũigua. Ena mĩaka 68, nĩ hĩndĩ arathiĩ mĩaka 69 na ndarĩ na mũtumia, nĩ mwanake. Githĩ tiguo? Nĩ mwanake, ndarĩ na mũtumia na nĩ athomete mũno. Githĩ tiguo? Ũyũ nake etagwo Justus Njũkĩ wa Ndungo. Justus Njũkĩ wa Ndungo. Nake ndarĩ ahikania na arĩ na mĩaka 64, ũyũ nĩguo wa 65, ena mĩaka 65 na ndahikanĩtie. Nĩ tiguo? Ũrĩa nake etagwo Master kana Peter Gacanja. Peter Gacanja ena mĩaka 74. Ũcio wĩ mwena ũcio ũrauga nĩwe. Na nĩ erĩgĩte kũhikania. Ena mũtumia na arĩ na ciana inyanya marathimĩtwo na ithe tiguo Master ena ciana inyanya. Rĩu ĩno mathĩ rĩ, ĩno nĩ baratha, tũmĩtaga baratha. Athuri aya rĩ, twanyitanire nao. Nĩ ũngiga ũyũ etagwo Mary wa Mbui ena mĩaka 64 nake nĩ single. Ĩĩ nĩ ũkuona ũyũ kana ũyũ? Nĩwanyita rĩu chairman, nĩwanyita nake mũtumia ũyũ. Ĩĩ Ĩĩ, mũtumia ũyũ nake nĩwaigua. Nake mũthuri wake ndarĩ ho. Ĩĩ. Nĩ ũkũmwenda? Ũyũ nĩ cũcũ. Nĩ mũtumia wa niĩ nĩ cũcũ. Ĩĩ. Atĩa? Ti ũguo nĩ mũtumia nĩ cũcũ ũyũ. Akĩrĩ mũnini gũgũ. Nĩ mũnini gũgũkĩra. Ti mũnini. Eh? Ti mũnini, nĩ kuma na ite-inĩ. Atengera wiki waku maraite? Nĩ mũhiki wakwa ũcio. Ũcio nĩ mũtumia wa niĩ. Gũkũ nĩ kwagĩrĩire mũno. Rĩkĩrĩria show rĩu. Mami nĩ wakĩmenya othe tũrutaga wĩra nao. Ĩĩ. Rĩu aya nĩ baratha. Njĩraga mami tondũ nĩ niĩ last born rĩ, rĩu mũciĩ nĩ twamwakĩra haha rĩ. Angĩigua nĩ kwenda people rĩ, ndakeyohe. Mũciĩ arĩ na kuohete. People yakwa rĩ, nĩ Jesu mũrũ wa Ngai. Ona ĩno ndũra ta mũngĩtwara handũ. Aca niĩ ndatigirwo Jesu mũrũ wa Ngai. Mũthuri wakwa. Hea, Jimmy nĩ tũrĩkĩrĩrie. Nĩ tũrĩkĩrĩrie ngakwonie rĩrĩ. Nyũmba kũndũ tũra launch. Nyũmba ya mathĩ noyo ĩrathiĩ na mbere na tũkũmĩhingũra tũtigũikara mũno tũtamĩhingũrĩte. So tũkamũcokeria ngatho cia mwanya mũno mafans aitũ nĩ tondũ wa Jimmy niĩ nĩ gũgũcokeria ngatho. Tondũ initiative ĩno tiga nĩwe Promito ndingĩrahotire kũmĩaka na ihenya ũguo. Is a dream coming to true. Na ihenya mũno tũgacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wĩra ũcio ũraruta. No korwo rĩngĩ wĩ hau ũguo rĩngĩ you doubt this now ĩno nĩyo the reality. Atĩ rĩu twĩ gũkũ mũciĩ ũyũ nĩ mami ũyũ nĩwe mami ũyũ e gũkũ twĩ gwake mũciĩ na nĩkuo tũrathiĩ na mbere gũkorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ mwako wake courtesy of Promito Limited na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa wendo ũrĩa mũtũhete. So Jimmy, thank you so much nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka nĩgetha ngoro cia andũ aingĩ mũno itikagĩa na ma stress. Toguo tũkwĩraga andũ me nja ya bũrũri atĩ ndũrabatara gũka kũrora mwako. We wanengera Promito mwako waku maũndũ maku mothe nĩ all sorted. Ta rĩu niĩ ndiratinda atĩ ndĩna ma stress na kũu barabara. Kĩndũ gĩothe nĩ sorted. Na nĩkĩo tũrakwĩra wĩ hau. Na ndũrĩ wahingũra kĩndũ gĩtagwo construction account. Rĩu nĩ ihinda rĩaku rĩa kũhingũra construction account gwa Promito. Ũhũre thimũ ĩno 0729 506 506. Kwĩna mũndũ ũraiga ĩhĩ niĩ ona ndirĩ na 30%. Rĩu tũtirakwĩra ũguo. Wahingũra account ũkwambia gwĩkĩra mbeca, wĩkĩre mbeca, wĩkĩre mbeca nginya hĩndĩ ĩrĩa cigakinya 30%. Wambĩrĩria Promito makambĩrĩria mwako waku hau ũguo. Wĩ kũu nja ya bũrũri na rĩu ĩngĩ nĩ ũkoretwo ũgĩtindĩkwo nĩ andũ anyu na no wende gwakĩrwo mwako ũtarĩ na stress. Rĩu hũthĩra Promito nĩgetha ũtige kũhenio nĩ andũ anyu magwakĩre mwako hatarĩ na stress. Rĩngĩ no wende gwaka kwanyu mũciĩ wakĩre mamu wanyu, wakĩre guka wanyu, wakĩre ũrĩa ũkwenda kũmwakĩra. Promito meho nĩgetha matigĩrĩre atĩ kĩroto kĩu gĩaku nĩ gĩatuĩka gĩa gũkorwo gĩgĩkinyanĩra. Tũrĩa tũgũtwara na kĩroto gĩkĩ nginya tuone nĩ gĩatuĩka gĩa gũkorwo gĩgĩkinyanĩra na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Thank you nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka Jimmy. Baratha rĩu nĩ yathiĩ round rĩu. Nĩ tũthiĩte kwa Jimmy nĩkuo tũtũraga, nĩ tũthiĩte kwa Njũkĩ, nĩ tũthiĩte kwa Master, baratha nĩ yoka gwitũ. Rĩu twatigio oro kũndũ kũmwe. No rĩu gwa chairman nĩ araugire nĩ tũgũcera. Rĩu baratha ĩyo ĩngĩ tũgathiĩ kũrĩa gwa chairman kamũigua hau nja. Na nĩ agatũthondekera gathubu. Eh. Jimmy arĩria arĩria customer Promito nĩgetha tũthiĩ stage ĩyo ĩngĩ. Iga atĩrĩ ũratinda ũgĩta andũ kĩmera nĩ ũkomahe kĩndũ na ndũrĩ ũgũcoka ũthiĩ ũmahe kĩ. Ndĩ kĩndũ ũgatũhe tũngĩũka. Twakire atĩrĩ twaregire nĩ twaria tũgĩciĩ ũguo tũkaga ũgetwo nĩ marigi tũgeka atĩ ũcio ũgaciuma mũtwe hatirĩ atĩ ũndũ ũngĩ ũcio twakirengie ĩĩ ũcio ũgĩthira. You know Jimmy, tukĩrĩkĩrĩria Thank you. yani site cianyu ithiagwo mabundi no marathiĩ na mbere na wĩra. Ah, no marathiĩ na mbere na Kamau wĩra. can you show atĩ nĩ roofing mareka you know twĩ haha ithuĩ nĩ tũreka show no Promito wĩra wao no ũrathiĩ na mbere. No tũrathiĩ na no marathiĩ na mbere tondũ rĩu rĩ o me maũndũ-inĩ mao. Na ithuĩ twĩ maũndũ-inĩ Na ithuĩ twĩ maitũ. maũndũ-inĩ Na ithuĩ maitũ. nĩ tũrethera mũndũ mũndũ haha. Ĩĩ o haha. Njũkĩ hakuhĩ gũteithĩka. Ona akirĩte ta etereire roho mũtheru ũcio ũrĩa mũingĩra. Thank you very much. Tucokie ngatho mũno tumwendithĩrie nĩ ndĩrenda gũthiĩ gũkuonia handũ hangĩ ũguo nĩ tũrĩkĩrĩrie tũthiĩ nguonia handũ hangĩ. Ĩĩ. Tugĩre ũhoro andũ aku. Thank you mũno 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 mũgĩe na mahinda mega na mũgĩe na wiki njega. Hingũra construction account. Tũrathiĩ na mbere na gũcokera o tũcokagĩra o mwaka mwaka ũngĩ mwaka mwaka tũgathiĩ tũgĩcokagĩra. Hingũra construction account, ambĩrĩria gũ save ũmũthĩ. We ũrenda nyũmba yaku ya gũkombora, we ya gũikara, we ũrenda cia gũkomborithia, we ũrenda gũthondekerwo boundary wall kũiriga gwaku nĩgetha wongerere value na nĩgetha ũgitĩre share ciaku, we ũrenda gwaka DSQ gwaku, we maũndũ marĩa mothe ũngĩkorwo ũkĩenda, please wĩtĩkĩre gwĩka gwĩka ũguo. Na ndĩrerirwo ngũgeithie mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo Caroline Njeri wa Mũnyinyi, akoragwo kũrĩa mwena wa London, nĩ customer witũ na anjĩra ndĩmũrehere ngeithi ciake mwene na timu ya Baratha na njĩra nene mũno, na ngeithi icio ngwenda gwĩtĩkia nĩ ciakinya. Of course rũciũ nĩ tũgakorwo na mũcemanio na mũndũ wĩtagwo Mary Sang. Mary Sang nĩ mũtumia ũrĩa wagũrĩire Njũkĩ kĩratũ kĩrĩa kĩarĩ kĩa mbere atanagũrĩrwo gĩkĩ kĩngĩ nĩ Primrose. Kĩratũ kĩrĩa kĩarĩ kĩa mbere tikĩo gĩkĩ nĩ tũngĩamonia nĩ kĩrĩkũ kĩrĩa kĩrĩ oho nĩ ndonire Njũkĩ akĩrĩte mena mũthuri wake etagwo Dan Sang. Ngeithi cia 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 cianyu ciao imũkinyĩre na njĩra nene mũno. Nĩ twarĩtie mũthenya ũrĩa ũngĩ wa Sunday ĩrĩa ĩngĩ. Ũyũ ndakiuga ihoya nĩ ũndũ wa mwako. Ĩĩ. Uga uga ihoya nĩ ũndũ wa Njũkĩ mwako Njũkĩ. tũhoithie nĩ ũndũ wa mwako. Na Nĩ ngũmũhoithia ũguo ĩ. Ĩĩ. Na niĩ hoithagia tarĩ ciugo ndĩragweta. Na na bata nĩ kũhoya. Ĩĩ. Tondũ na mahoya no kũhoya. Ĩĩ. Kaĩ mũrakĩa twĩ na ngũbia? Ndũkĩre andũ marute ngobia. Andũ marute ngobia mahe Ngai Ngai gĩtĩo. Ruta ngobia ona kamũiwa ruta ngobia. Niĩ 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 ndacokia ngatho nene mũno. Kũrĩa tũkumĩte mathaa ma thaa ĩmwe. Thaa ĩmwe na twagĩkinywo wega. Na hoere na twagĩkinya wega. Hoere gũkũ tũkinyĩte. Andũ aingĩ nĩ monaga ngũgĩ gũkũ nyamũ-inĩ ĩno. Ĩno ĩgwĩtwo ĩno ĩgwĩtwo nyamũ ĩno ya kuoya maũndũ ĩgatwara kũrĩa magĩrĩire. Nĩ ndahoithia na ndauga nĩtwaumire kũrĩa Gaitheri na njĩra njega na twakinya na rũgendo rwega. Na gũkũ nĩ twakinya ũguo nĩ tũheirwo mĩgate na twaheo cai. Na ngũragio kana nĩ ngũrĩa ĩngĩ, ndamwĩra ndikũrĩa ĩngĩ ndĩ mũhũnu. Ona gũtirĩ mũndũ ũkwendaga na tonie ona arĩa angĩ no makũrĩtie. Mauga nĩ ahũnu. Nĩ tũrakena mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ngũgĩ. Nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ngũgĩ wa Karanja kwĩnyitĩrĩra Promito. Na nĩkĩo mũrona rĩu mũrakĩona andũ kũu igũrũ marahũrĩra mĩcumarĩ nyũmba ĩyo. Ĩrerwo atĩrĩ nyũmba ĩno. Nyũmba ĩno ndĩninĩte ciumia, ĩna ciumia ithatũ. Nĩ mũrakĩona ĩkĩhũrĩrwo kũu igũrũ. Tondũ nĩ ĩtĩkĩrĩte kwĩnyitĩrĩra Promito. Handũ ha gũitaga mahiga haha, mũtirona hatirĩ mahiga maitĩtwo. Tondũ mahiga mokaga makĩte. Na nĩkĩo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ we. Handũ ũitage mahiga hau na mũthanga ĩ, itũra ciuragĩrwo ĩ. Nyita mbeca icio ũngĩitire mũthanga na ndũ, ũtware kwa Promito, wakĩrwo nyũmba. Ũrĩhage o kahora. Na kerĩ nyũmba ĩyo angĩkorwo ũraka kũndũ kũrĩ na andũ, nĩ ũgũkomborithia. Ũkaheagwo mbeca mũico-inĩ wa mweri. Tondũ ũraruta kĩndũ kĩnini mũno, 30% mwako nĩ kĩndũ kĩritũ mũno ta kũgũra ngari. Na mũndũ agwakĩre, ũrege mbeca mũico wa mweri. We ũrauga ndũkwenda gwakĩrwo, ĩka mathabu marĩa wathiĩte thukuru, marĩa watuaga ndethiki namo, wone nĩ kĩndũ kĩa goro mũno wakĩirwo, tondũ nyũmba ĩno ĩranyita ĩgakũhũra njeki, ũkoya mbeca na iria ũtuĩrĩirwo ĩgakũhũra njeki, ũkahota kũrĩhaga mbeca icio werwo. Na nyũmba ĩno rĩrĩa ũkarĩkia ĩgakorwo ĩrĩ yaku. Ĩyo nĩ thahabu wekĩrwo no ndũngĩmenya. Tia kũigua ruo ũraruta kĩndũ kĩnini mũno 30 70 nĩ ihera rĩao. Ĩtĩkĩra gũkuo nĩ Promito na ũkinye kũrĩa ũkwendaga. Ũguo nĩguo nguga na ndirĩ na maũndũ mangĩ nguga. Na ngũhoya na hoe mahoya mangĩ tũcokie rũgondo rwega o harĩa tũkumĩte. Na twabatarana nĩ tũrĩ nĩ ũgwĩtwo baba James Kagoni atũtware harĩa akwenda na nĩ tũgwĩtĩkĩra. Ũguo niĩ ndirĩ maũndũ mangĩ nguga, nguga oro ũguo. Na njuge amen. Ona mũndũ ũcio ũhoithagia, ona mũndũ ũcio ũhoithagia tiguo agwetaga. Amen, amen, amen. Tũcokerie Ngai ngatho. Mahoya macio wamaigua atĩa? Nĩ mega mahoya macio. Nĩ marabatara gũthondekwo kaũndũ. Mahoya nĩ magĩra. Nĩ mega. Nyũmba ĩrĩa ciumia icio andũ aitũ ciumia ithatũ tiga gũitaga mahiga haya matũ mauragĩrwo nĩ mbura. Reke tũthiĩ. Hello, how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited. Now, I have a question for you. Do you have a plot or a property that you have always wanted to develop, but you are not able to develop because of money challenges, or you do not know who would implement that for you hassle-free? Good news for you. That is exactly what we are doing at Promito Limited. We give you 70% financing of every construction project you would want to undertake, and we also implement it for you because we have engineers and contractors in-house to do that for you, and we share with you all the photos throughout the journey, and your work is only to kulipa pole pole. We use our money and we ask you to pay that later. We do this up to 7 years or 10 years if it is commercial. All you need to do is to open a construction account with us, which you can even start saving bit by bit as you accumulate your 30%, or you can put together the 30% at once. You can reach us at 0729 506 506 or write an email to us at info@promitolimited.com just to inquire about what we are doing. I'm sure you have seen our work elsewhere, and basically that's what we can do on your vacant property. It is time ya kujenga na Promito. Thank you very much.